na control mechanism. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Ciũria nĩ ciumbĩkĩte ciĩgiĩ waragania wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ. Thutha wa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kwĩrĩra ikundi cia hunjia gũkũ Nairobi thirikari nĩ kũmateithĩrĩria kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Kindiki ataririe kaingĩ ahunjia mekagĩrĩra kũhoera mabataro ma andũ arĩa angĩ makĩenda mone mawĩra ĩndĩ matikoragwo magĩcaria. Mayo maroka thikũ nini tu thutha wa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina kũhithũria ũrĩa marĩ ambunge mamũkĩrire marũa ma wandĩkani wa arutani kuma thingira-inĩ wa iregi. Maya mothe magĩtumũra ciũria ciĩgiĩ mũtaratara wa wandĩkani wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 262 gĩa katiba. I am also aware that because men and women of God spend all the time praying and thinking about other people, many times they do not have time to pray for themselves and also think about themselves and their families. And I'm saying that from my own experience. I've already told you I grew up in a pastor's home. And because of that, again, through your leadership, my brother there, the prophet, and our sister Jane, my other sister Margaret, we want to commit to you again through this fellowship. We'll be able to support some of you who have children, who have people you want us to support, to find opportunities, to find access to opportunities, to serve their country in various capacities in our respective areas of public. And I say that because I know you spend so much time praying for other people, praying for their children to get jobs. But you spend very little time praying about yourselves and about your families. So we'll support you again, and I think this network is going to help us identify. We may not help everyone, but a representation from this body of Christ is enough goodwill to create hope for as many of us as possible. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa Batabaĩ nĩ matetetie nĩ kĩrĩa maraiga nĩ mamũkĩrĩte notithi ya kwehera kũrĩa marutagĩra biacara ciao kuma kũrĩ rũhonge rwa barabara KENHA gũgĩtuĩka atĩ mendagĩria barabara-inĩ. Kũringana na onjoria aya maugĩte matirarega kwehera kũrĩa mendagĩria ĩndĩ mararigwo wona mehera megũthikwo kuona biacara ici hau nĩho monagĩra mũgate wao wa o mũthenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Onjoria ya Gĩthũrai gĩa Batabaĩ mokĩte hamwe makiuga rĩu maraikara na gĩthagathago thutha wao kuga nĩ matũmĩirwo notithi kuma kũrĩ rũhonge rwa barabara nĩruo KENHA mehere na makaheo kahinda ka mweri ũmwe meyeherie kana KENHA yoe ikinya rĩa kũmeheria. Rĩu harĩa hakinyĩte kũringana na notithi icio mũrareheirwo rĩ, andũ acio a KENHA maraugire mũiguithanĩria atĩ nĩ mũkwehera barabara matikũmũingata no mwaga kwehera barabara nĩ mũkũinga na gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo gũkũ guothe. Koguo mũngĩiguithanĩria inyuĩ enyewe kwa enyewe mwehere thĩinĩ wa barabara arĩa mendagĩria barabara macoke thĩinĩ gũtigĩkorwo kwĩna thĩna. Koguo jukumu nĩ yanyu inyuĩ traders gwa traders, tiganani na wana siasa. Ona gũkĩria ũguo onjoria aya marauga o matikwehera harĩa mendagĩria indo ciao kuona wona mathama matirĩ na gwa gũthiĩ, makiuga thoko ĩrĩa yakirwo ya kĩrĩu matingĩiganĩra marĩ othe. Ithuĩ to nĩ tũrerwo arĩa maratharĩrio mehere rĩ twathiĩ kũ na block tu nĩ twerĩirwo na tũtiramĩona nĩ kũkũngĩ tũgũthiĩ. Aya andũ a biacara nĩ kĩũria kĩu maroria. Mũroria kĩ? Mũroria kĩ? Mũheo block kĩ? Koguo rĩ block tu twakĩrwo rĩ tũtirĩ namba? Tũtirĩ na mbara tuonio gwa gũthiĩ. Oho onjoria nĩ morotete atongoria ao makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona matirĩ moka kwaranĩria na onjoria aya kuma notithi ĩyo yatũmwo nĩguo methe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, na rĩu maroria gavana Kĩmani wa Matangi amateithĩrĩrie matigathamio. Thĩinĩ wa Old Jubilee
na Old Jubilee he mundu turugamirire na otoria New Jubilee rugamirwo ni Njoro no thiini wa Old Jubilee ri aiko mutongoria witu ndonekaga ri hatire bata wa kuona mutongoria witu abatie guka na kanjua twire atiriri andu marehera nginya haha tuko tukiaria kindu kimwe oguo turoguo ni kuga koguo tutire na mutongoria for now tucagurane tuko tukimenya representative witu no oguo tu. Onjoria ya amwe na umwe wa thoko eno ya Githurai maugite ni maheirwo marua ma notithi ni ruhonge rwa bara Kenha makirwo mathame haria mendagĩria indo ciao gukirikana marenderia indo ciao barabara-ini no kuringana na onjoria ya marauga matire na gwa guthie mona meherio haria mendagĩria indo ciao. Oho maugite atongoria aria mathurire mamarugamirire ni makomete wira-ini wao. Ngiribotera Inooro TV ndi guku thoko-ini ya Githurai njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Ngatho Muthoni wa Wanyeki. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni arutire mukana kuri a Kenya aremena miario araiga thire na wigiririki kuri mbiraro ya bururi akiuga ati wira wake mbiraro ni guteithiriria bururi nawe ni agukorwo akigitira mbiraro na njira o ciothe. Mwangi wa Shira no tuhaririirie riboti ino. Thutha wa munene wa mbiraro General Charles Kahariri kuga ati President William Ruto ndabataire kuma utongoria-ini ihinda riake gigatiba ritakinyite riu miario iyo ni tumurite tunua twa Kenya. Ica ikuhi atongoria a mung'ethaniro ni monekete gukirira thirikari makiuga ati guko gwa thirikari kwaya gukorwo ni kwahuthikire gikuini kia uria wari munene wa mbiraro General Francis Ogola. Muthenya wa gatatu President ni orotete aria mararia miario ya kunyururia mbiraro akiuga ati wira wa mbiraro ni kugitira bururi. I therefore want to urge all Kenyans, leaders, politicians, journalists alike, that our military men and women are the anchor for our stability. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military. President ni augite ni arutire gutigirira mbiraro na ngumo yayo iri gacumbiri-ini gakwaririo ni mabururi mangi gukwakirira mbiraro mitambo ya kiriu niguo kung'ethanira na thu. I am working with the commanders to make sure that we make every facility, equipment, and support available so that you can discharge your duties of securing our nation for the benefit of each. Kenya Defence Forces appreciates your continuous guidance and support, which has enabled us to remain on track in the modernization of the Kenya Defence Forces capabilities in all spheres of warfare. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Thiko nini thutha wa riboti igie ciega cia mwiri kurekererio andu aingi ni meyumiritie magitariria ruo ruria onao magereire moko-ini ma andu aya marutaga andu ciega na njira ya ngungio gukirikana manyitanagira na mathibitari matiganite gutabania mihango eno. Andu aya maugite ciraniro iria mereirwo itihingagio ona thengia gutigwo na ruo thutha wa kurutwo ciega ciao guku family cia andu aya ikiorota maabitha a ugiteri aria kurerekana ati ona thutha wa ukinyiro riboti makoragwo magika uthuthuria mategutacukia ikinya o riothe. Alice Wangui wa Maina ni utuhariri riboti ino. Gicagi-ini gia Segero nikuo tureyonera uma na ngero ya biacara ino ya wendia wa ciega cia mwiri. Mĩciĩ ĩtatũ ĩtigĩtwo na kĩeha na ruo thutha wa ciana ciao kũgwa mũtego-inĩ wa agũri na endia a ciĩga cia mwĩrĩ. Anake atatũ nĩ amwe a arĩa marutirwo higo thutha wa kwĩrĩrwo mbeca. Mwanake ũyũ ũrĩa atekwendaga kũmenyeka nĩ aratarĩria ũrĩa aiguithirio nginya agĩcenjerio rĩtwa na akĩheo maratathi atanarutwo higo yake. Waliniunda mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiulizwa huko na daktari naoneshana. Wakaulizwa wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza
Nikaendelea. Tukafika mahali tukaenda Nairobi, tukatuma Nairobi. Tukaenda Nairobi. Lakini nilisahau hospitali ya Nairobi ilikuwa inaitwa aje. Sasa vile tulirudi huku, nikakaa wiki moja. Tukaenda hiyo hospitali hapo chini inaitwa St. Luke. Tukaenda St. Luke, sasa ilikuwa saa 6 usiku tukiingia. Wakaniadmit. Kesho yake saa 9 mchana ndio sasa process ikafanya. Ona thengia wa gwetikira gwikwo maundu macio mothe kiraniro kiria erirwo gitigana kuhingio undu uria utumitwo atigwo na merirwo iko biashara hivi na hivi. Mimi na nikakubali, kaniambia tutakupea 1.2 lakini mwishowe kanipea 1400. Ici nĩ ng'ano iria ituthurĩte ciũria kĩondorita gũkĩrĩkana atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa riboti ici na fairo igakinyio wabici-inĩ ya mũcirithania mũnene, nayo mbunge nĩ yakoretwo yarĩrĩria macira maya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ biacara ĩno haramu nĩ morĩtie marĩhwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Na tukithi na mbere ni ati President William Ruto ni okireire muteti Cleophas Malala king'ang'a-ini kumana na ithako riake ria ngerekano ria Echoes of War ria thukuru wa iretu wa Butere Girls riria rituthurite gicanjama kiumia githiru. Akiaria hindi ya igongona ria gutuga arutwo ahotani a macindano ma bururi ma mathako ma ngerekano, President ehitite na kuga thirikari yake ni kugitira ciana matekureka cingirio maundu-ini ma uteti ni aria marenda kwiguna o ene. Wangui wa Mwangi tuharĩrĩirie riboti ĩno. Thigiraini munini wa iregi na Ikuru nikuo President William Ruto anyitete ugeni ahotani ya macindano ma arutwo a mathako ma ngerekano bũrũri-inĩ makĩgĩa na mweke wa kũmũtambũrũkĩria iheo ciao. Kĩrongoreria gĩcanjama gĩa kiumia gĩthiru kĩa ithako rĩa ngerekano rĩa thukuru wa iretu wa Butere rĩa Echoes of War, President nĩ akumithĩtie kĩrĩa areta ũhũthĩri wa ciana na njama cia ateti kwĩguna. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. President athiĩte na mbere kũhĩta atĩ thirikari yake nĩ kũgitĩra ciana na ndĩgwĩtĩkĩria cingĩrio maũndũ-inĩ matagĩrĩire. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no. Augĩte iheo cia ciana no nginya ikũrio na njĩra iria ciagĩrĩire ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Our education system should support all our children pursue all the interests they have within the curriculum that we have, from academics, through sports, to arts, to music. Mwerekera mweru ni ati mathako ma ngerekano na nyĩmbo iria ihotanĩte nĩ igwĩkĩrwo rũrenda-inĩ rwa motungata ma thirikari rwa eCitizen. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ribotio ya Wangui wa Mwangi nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo tũgathiĩ kũraya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Aro, atenego kamoketa na mutirarugama. Riu ni marugira andu iki haraka.
Mutu akabagara metoke. Haya, koko hathia atia. Tigwo kĩũragia. Wala change ndo gweterera. Ai, oce nĩ tata wabeto katamugwe. Wega waraha premium kabagara, ndagĩka 5 tu, ngima ĩkahĩa. Mume kwao mutarĩte. Ai, shosh kwa nimeiva haraka aje. Kwelete ya kabagara kwa ndo yugaga. Raha premium maize meal, gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu. Andũ monaga ngerenwa na gĩkeno kĩingĩ, mationaga ruo tũgeragĩra. Hingũra kinyuo kĩna mũcamo mwega, wamũkĩre hinya mũingĩ, ũgĩe na mayo maingĩ, na wambĩke kwambĩrĩria mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Steam, tũkoretwo nawe hĩndĩ ciothe, ona mbere ya mũthako. Power up, game on. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ng'ondu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Akore ku download bishano tukamyo na mwaka ukite anuje mukuru muno. Iyo ni arekia eno Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega, ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV, titagũkũ kumagwo. Akore ku download bishano tukamyo na mwaka ukite anuje mukuru muno. Iyo Niĩ ndĩna mũtumia na ciana igĩrĩ, and I love my wife so much. Na niĩ ndingĩta mũtumia wakwa. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ atongoria a kanitha hamwe na athuri a ndundu ya athuri ya kĩama nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru gacigerera-inĩ karĩa gakoretwo gakĩhanĩka mĩtino ya barabara na andũ 23 magate mĩoyo yao. Maugĩte ona metereire makinya marĩa megũtacũkio nĩ honge ngũrani irĩ ikuruhainie na ũramati wa ũkui barabara-inĩ megwĩtana na igũrũ arĩ njĩra yao ya gũkũmithia mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ikoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki atinda mwena ũcio, neno nĩ riboti yake.
Nĩ ngwatanĩro ya ahunjia kuma Limuru macemanĩtie kũhoya na gwĩtana na igũrũ magĩtega mahoya ma mwanya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa barabara kuma Kamandũra gũthiĩ Kĩmende, barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Ahunjia aya na atongoria a kanitha monete rĩrĩ nĩrĩo itemi rĩrĩa mangĩnyita ona metereire makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia. Kanitha yarĩkia mahoya mao na wathuri a ndundu ya Agĩkũyũ a kĩama kĩama onao magwa barabara-inĩ ĩno na onao magĩtabania mahoya ma mwanya ma Ũgĩkũyũ magĩtherithia barabara ĩno. Ngai witũ atũigue ũhoro ũcio wa andũ aitũ kũrĩra barabara-inĩ magakua, matuĩke nĩ Ngai witũ nĩ egũtũhoreria. Kithĩtie hamwe na mangĩ barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit kwaramio na gwĩkĩrwo kwa mĩtũrũ kũrĩa mũingĩ wendekithĩtie ciĩkĩrwo. No twende thirikari ĩrore na njĩra nene mũno ũhoro wa mĩtino ĩno, ĩhane tarĩ o ũguo tũraiga a national disaster o ta ũrĩa twarorire hĩndĩ ya COVID. Tondũ ngari yagĩrĩirwo yanyitwo ĩtarĩ na gavana, ngari ĩyo ĩrũgamio na ndĩgathiĩ na ehũrwo faini nene nĩguo arĩa angĩ metigĩre, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrehete mogwati na mĩtino mĩingĩ nĩ ihenya. Andũ aitũ mamenyererwo ũhoro wa njohi mũno tondũ nĩ manyuire njohi mũno. Mũndũ anyua njohi agatia kũingĩra ngari-inĩ. Mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya ũkui akiuga harĩ makinya marĩa marĩirwo na marĩa matereba mabatiĩ gwĩka. Na bũrũri witũ ũgĩe na indo cia kũhota gwaka mabarabara manene mandandũku atĩ ngari ikĩhĩtũkana igakoragwo atĩ itina gĩthĩna. Tumekuja kuongeza another infrastructure feature hapa ili tuweze kuwapatia alert motorists kwamba slow down. So tunaweka rumble strips ambayo ni kipekee. Pia tutaweka signs kuonyesha kwamba hapa ni black spot, lakini zaidi kutoka kikao hiki cha leo na mabishops ijulikane kwamba mahali hapa ni hatari. Maya mekĩtwo thutha wa andũ 15 gũkua mĩtino-inĩ 3 ngũrani kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru. Rĩrĩ nĩrĩo itemi rĩrĩa atongoria aya a kanitha oro ũndũ ũmwe na athuri a rũrĩrĩ moete, rĩrĩ rĩao rĩmwe rĩa gũthaitĩra mĩtino ya barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki, Ngai araigua mahoya macio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ tũtigĩrĩtie thikũ nini tũingĩre thĩinĩ wa thigũkũ ya Easter nene, matatũ maugĩte nĩ meharĩrĩirie gũtigĩrĩra gũtinagĩa na mĩtino ya barabara. Mama marĩa marauga megwĩkĩrĩra nĩ kũnyihia thibindi magĩtwarithia ngari, noho kũria matereba na athii gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki makĩhũthĩra barabara icio. Thĩinĩ wa thigũkũ ĩno tũrathiĩ ya Easter kwanjia rũciũ the Moody Thursday, nĩ tũrahoya mũno matereba maitũ na nĩgetha matuĩke andũ mena ũmenyereri mũnene thĩinĩ wa barabara magĩtwara andũ thĩinĩ wa holiday ya Easter. Na o athii nĩ tũkũmahoya onao makirĩrĩrie, tondũ rĩngĩ athii nao nĩ marehaga mathĩna maingĩ mũno magatũma maũndũ mekĩke matekwagĩrĩrwo gwĩkĩka. Koguo ihoya rĩrĩa twĩnarĩo mũno kwĩ matereba na twĩna ma atĩ andũ nĩ mekũgĩa na thigũkũ njega na nĩ megũthiĩ na macoke wega na thayũ tũtarĩ na mũtino no ũrĩkũ. O rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akoretwo agĩteta ciĩgiĩ ũgitĩri wake kĩũmbe kumana na thirikari na tharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio. Atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ matetetie itua rĩa thirikari kũmũima ũgitĩri. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango, MCA wa Faragwi David Mathenge, oro hamwe na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Jerry Maina maugĩte atĩ kwagagio gwa Gachagua na kũimwo ũgitĩri nĩ njama ya kũhaũra arĩa marakorwo magĩtũngia thirikari mũng'ethanĩro. Boni wa Thuku wewe no horo makĩria.
riri nderetia ugiteri wa uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua ithiete na mbere na kugia ciuria nyingi. Riu atongoria athure na aria mamunyitaga mbaru ni matetetie thirikari makiuga ati kiria Gachagua akoretwo agitungio ni njama ya kumuhaura na ni ugwati. Makiaria mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria kaunti-ini ino na aria manyitaga Gachagua mbaru maugite ati mutongoria wa gikiro gia Gachagua ndagirire kuimwa ugiteri. Ngenda kuga ni wigiriki wa thirikari wa ku make sure Rigathi wa Gachagua ule second deputy president eno ugiteri wa kuigana na muturire wake utimba bateke-ini. No gutengetuika kundu athie agatumiro nyanake, athie kunge agatumiro nyanake, na ndio ruga Kirinyaga ithuwe bingo ciothe Rigathi wa Gachagua ri ukaguku ithuwe tubana andu ma Kirinyaga turende kumugitira kundu kuriku. Maugite ati Gachagua akoretwo atungatĩire bũrũri wa Kenya na koguo kuheo giteri ni undu wa bata atakwagagio ni mundu o wothe. Ni mahitia manene muno kuona ati nginya agithie kanitha no tumaga mikora kanitha surely kanitha wa Ngai kundu gwa thayo kundu gwa kuhoya are kwathie kanitha are kwathie Nyanza region acaria arata are kwathie Coast region acaria arata are kwathie Western region acaria arata. Atongoria maugite ati maita maria munini wa president wa hau kabere akoretwo akiagagio ni kionereria gia kunyamario ni thirikari iria we ateithiriirie gwetha. Akibangirwo na guku Mweki, akibangirwo Mathiko Rimuru, akibangirwo okundu arathi, akabangirwo guns mathi makamutandike. No ithu turamera ithu na mwengatire rigiji kuria mbunge mukimwengata senate no ithu andu ma Kenya na Kirinyaga twaigire rigiji ngoroni citu ni ukweria masikweri. Makinyiririe ati Gachagua akorwo akiruguria kiama kieru mweri-ini ukite undu uria utanyitwo ukorwo ukigarura mathabu ma kiuteti undu uria Gachagua akindirite. Maritio hindi igongona ria kuruguria mubango wa Tupange Kesho na uria ukoragwo rungu rwa kigina kia GAF guku mubunge mutumia Njeri Maina agithie na mbere na guthingata thirikari kwaga gucerithĩria kigina giki. JCS wito wa Treasury John Mbadi ni undu makirehirwo thirikari-ini gugituika ni mo experts mbeca cia GAF na NGCDF citigaceragirwo ni undu mbeca icio ciukaga directly kuri Wanjiku. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Gikundi kimwe gia gutetera ihoto cia muingi gitaro-ini kia Afrika ya irathiro ni gikumithitie thirikari cia mabũrũri maya matatu Kenya, Uganda na Tanzania ni kirema wigite ni wongerereku wa ciiko cia kunyamaria muingi mata gukora ihoto cia o mundu. Mariti maya thutha wa kigomano kia thikũ ithatu kiria makoretwo nakio makiamukira mathomo ma guthurima ciiko cia wagarari wa ihoto cia muingi iria ikoretwo igitabanio gwa kahinda mabũrũri-ini ma gitaro kia Afrika ya irathiro. Gikundi gia gutetera ihoto cia umundu gia Voco Africa kiugete thirikari cia mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ithũĩro ikoretwo ikiagarara ihoto cia umundu mugaru na watho makiorota imwe cia ciiko ici ta kunyitana migwate na njuragano undu uria riu utuikite ta mutugo mumenyere ni atongoria makiuga tucokete wathani-ini wa kuigi uterwo. These violations are not isolated incidents. They are systematic patterns that point to the erosion of democratic institutions and the growing intolerance of dissent across the region. Ni makomithitie mutugo muru wa maabitha a ugiteri kuhahithia atongoria a mung'ethaniro hamwe na mbeũ njithi kuria amwe ao marikagiriria na guikio ngono na kuherithikira moko-ini ma borithi. We demand the immediate and unconstitutional release of all political prisoners and detained opposition leaders. Their persecution is not only unlawful but a betrayal of democratic ideals enshrined in our constitutions and international commitments. Maugete ciiko cia thirikari cia kuhundura ahuranĩri a ihoto cia muingi riria methara mabũrũri-ini mao ibatie kurugama amu kuringana na watho mwithari ngũĩ ndabatie gucokio kuria muturire wake wi ugwati-ini. Individuals have been forcibly returned to their countries of origin, often into the hands of the very regimes they were fleeing from. This practice directly contravenes the principle of non-refoulement, a cornerstone of international refugee law. Gikundi giki kihinyiriirie muingi kunyitana niguo kurugamirira ihoto ciao guku makiru makini matikugwa kinyagia muingi gitaro-ini kia Afrika ya ithũĩro utiga kuhinyiririo ni utongoria muhituke ni mahinda. We will not be divided by borders, intimidated by threats,
or silenced by repression. The time for solidarity is now. The time to reclaim East Africa's civic space is now. Viva comrades, viva! Viva! Ngiribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa Technical University of Kenya ugĩte university ĩyo ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yao ya o mũthenya kumana na kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ĩramũkĩra kuma kũrĩ thirikari hamwe na ũnyihu wa arutwo. Maabitha a ngathĩ ya igũrũ university ĩno merĩte kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa gĩthomo atĩ ndĩhotete kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra igana kwa igana kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Oho maigĩte nĩ maremetwo kũrĩha mbeca iria aruti a wĩra marengagwo o mweri kũrĩ honge itiganĩte, makiuga rĩu maya kũnyihia namba ya aruti wĩra nĩguo mũigana wa aruti wĩra a university ĩno ĩtwarane na namba ya arutwo oro hamwe na kũnyihia mahũthĩro. Technical University of Kenya, from employees, from retirees, and a couple of weeks ago they had a demonstration and came to Parliament. And I happened to talk to them then, and they gave us a petition, which is being processed through the Speaker. What is not happening, Vice Chancellor? One of our biggest problems is our wage bill is too huge compared to the size of the students that we have. And I think there was a member, Honorable Chair, who has asked whether we have a plan, and we'll be given the plan that we have to make sure this university works. Because it can't work the way it is. So we have ratios by UNESCO, we have ratios by Q on the number of academic staff versus the students. And because there are records, we are not sitting well on that. Our numbers are too many against the students that we have. And that cannot support the wage bill. That's the biggest problem, Chair, so that we put things straight. I found 1,820 staff against 14,000 students. That is incredible, something that you cannot reason. That is a number that cannot match. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, matanya marĩ igũrũ kĩhiko-inĩ na ndigano nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mbara iria itũngagio ciana, athuri na atumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia arĩa manyamarĩtio kĩmwĩrĩ kana gũtũngio mbara cia kĩmĩciĩ gĩcigo-inĩ kĩu, kĩrĩa kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ kĩandĩkithĩtie ciĩko 11 cia haranio icio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, mĩhang'o ya kũrũa na ngero ici ĩgĩtwarithagio na mbere, mũtumia ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 56 nĩ ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamu nĩ andũ matoĩkaine taũni-inĩ ya Kajiado. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia kuongerereka kwa mbara iria iratũngio ciana, atumia na athuri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ, athuri na atumia ao nĩ mahinyĩrĩirio gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ciĩko iria iragwetwo gũkorwo igĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngero icio. Mũkũrũ-inĩ nĩ defilements icio nĩcio nyingĩ biũ. Defilements are very very many. No currently twina pockets cia sodomy. Either they were there no itiraumagĩrio. No rĩu andũ twamarĩria nĩ maraumĩra. Rĩtana rĩrĩ rĩrĩa rĩikĩirio kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe arĩa marũagĩrĩra ihoto cia arĩa mahutĩtio nĩ haranio cia mũthemba ũyũ, anyiti itemi morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ kũingĩra matarĩ na matanya marĩ igũrũ ma kĩmũtũrĩre, na kĩrĩa no gĩtũmi kĩngĩ kĩgwetetwo gũkorwo gĩgĩcũngĩrĩria haranio ici. Mũndũ aragũrana nĩ ũndũ mĩaka yake nĩ ikinyire ya kũgũrana, nĩ ũndũ nĩ wonire mũrũ wa nyũkwa nĩ agũranire, nĩ ũndũ nĩ wonire mũndũ wa rika rĩaku nĩ ekire atĩa, no ndũragũrana ũkĩmenyaga atĩ nĩ jukumu weigĩrĩra. Koguo makĩgeria kũrana away from jukumu iria ciĩ ciao, makigeria kũrĩra jukumu iria ciĩ ciao. That is where we are encountering a lot of violence. Kuanzia January this year up to date tuko na almost 11 cases threatening to kill, defilement, attempted rape, and indecent assault, and also murder.
cieko icio 11 na iria kamanda wa borithi mwena wa Mukuru-ini Beatrice Nyaga arauga nĩ ingĩrarigĩrĩirio icũngĩrĩirie arũĩrĩria ihoto cia arĩa mageragĩra ngero ici gũcokanĩra rungu rwa mũtatara ũrananio Jasiri itemi-inĩ rĩa gũteithia arĩa manahutio nĩ haranio ici kwĩrũgamia rĩngĩ kĩmũtũrĩre. Maya magĩthiaga na mbere borithi itũra-inĩ rĩa Annex kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gũtuithania kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kũragwo kwa Agnes Nduku, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 56 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo ũragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo kĩongo na ihiga. Alikuwa amegongwa na mawe, amerepiwa, ametolewa nguo zake za ndani, amewekwa upande wa kushoto. Mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa mwongeaji sana. Mama mwenye alikuwa mpole sana. Nginyanagia na rĩu gũtirĩ kũramenyeka nĩ a mangĩkorwo matabanĩtie ngero ĩyo na nĩ igũrũ rĩgiĩ kĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ riboti yake hamwe na makĩria, na riboti ĩyo nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo ĩrĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na kũguo ndũgathi kũraya. Tigĩrĩra mĩcoro ya nyũmba nĩ mĩhetũkie nĩ thirikari ya kaunti na ũrũmĩrĩre mawatho mothe. Munini kana munene no ake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Mũciari, thomithia mwana waku kothi kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ tũragwĩtĩra April May 2025 intake. Twĩna diploma na certificate arĩ kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citũ nĩ accredited, nĩ tũkũrũmbũĩtie harĩ marĩhi ma bithi na twĩna hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana ũtũcerere taũni ya Karatina na ningĩ no ũhũre 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa. Nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheri wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, 3rd floor, room number T7. Tulie sherehe. Dehaha sherehe iko na nere. Ni mũgithi special wa Inooro TV Easter Sunday mweri 20 harĩa ũguo Icon Garden Kenyatta Road. Mũgithi ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mpaka chena kũingĩra mwago ũyũ no 500. Tuoyaga tukonana tuithuothe. Rwĩmbo na ruo wacha tu Gathe wa Njeri aingĩre kĩharo. Dr. Eddie Gathenge na kĩatũtwarithia wega. Matu-inĩ nĩ gwitũ igũrũ
Kigosho na kione mwaki igitongoretio the king of Kigosho Ngaroya Junior Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi nani getwa Jonathan Gikonyere kuma India, and of course ogathakirwo thimbo ni mundu ugwitwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe mwagoyo tuterebe ginya gokie. akore ku download shano tukamyo na mwaka wokete anuje mukuru muno hiyo niende na mutumia na ciana igiri, and I love my wife so much, na niĩ ndingĩta mutumia wakwa. Na tukigira thini wa iharo cito ni ati kaunti ya Kitui nitanyitwo kugunika na kiharo kieru gia kimabũrũri kiria gikwambĩrĩria gwakwo ni thirikari nene na gikuya kahinda ka mĩeri 5 gwakwo. Akiheana kĩrĩkanĩro gĩkĩ, minista wa mathako Salim Mvurya augĩte thirikari ĩigĩte kĩheri ciringi milioni 800 gwaka kĩharo gĩkĩ na ũhoti wa gũkuua macambĩki 10,000. Thirikari ya kaunti na thirikari nene nĩ ciguithanĩirie kũrĩa mwaka ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Ni kiwanja inaweza tumika hata na michezo mingine hapo baadaye. Kwa hivyo tutaijenga, itakuwa na canopy all round ili kuweza kuhimili yale matarajio ambayo yanastahili. Will cost around 800 million, and you've heard we have a deadline that because we do the function here on the 20th of October. Katha cia mwanya muno makiria ni gwitikira gutwarana na ithu thini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe mangi na njira ndaya ni wona ciehanda thaa 3 na muthenya wa umuthi thini wa gicunji kia ugima wa mwiri tukona Dr. Chris Kimotho Wambui tukirora uhoro wigie arthritis. Koguo maciuria ciothe cigie murimu wa arthritis no wega ututumire kwitukira nenda citu cio kinyaniria ni sagwa karwa nyutu na kimutauri na njira ya ciekwa tionge ni Liz Wangari bina bina kurorera Inooro TV. Litwa ni Daktari George Washiuri na ndihagi kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven twi haha ni undu waku. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na doka kumucokeria ngatho ni undu oria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4. Mugundo uyu
wenda gikaithatu tu kuma highway-ini no yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited. Muthingi wito ne kwihokeka. Okai mogore. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith, spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Hĩndĩ ĩrĩa magathie na ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe kũrongoria Jehova rĩ matikamuona we nĩ amehereire. Rĩu mwathani kuma hau Mũtharaba akwirwo nĩ Simeoni ni ahotire kũgĩa na kahinya gakũhota kwambata Golgotha. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu o muthenya wa Saturday kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Rĩrĩa arĩa angĩ marauga nĩ tũharĩrie mathiko make nake arakwĩra tiga kũmaka nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire ya mwathani na nĩ ũkũhona. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nenie moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ kĩngũko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesu wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inoro TV. Akore ku download mbica no tukamĩona mwaka ũkĩte anunjia mũkũrũ mũno. Iyo nĩ arĩkia ĩno. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. You are a very beautiful woman. Ndeciria tũmwĩte stars Sunshine. Acha nĩtũrĩ nĩ iranjũra. Moonlight. Mwanya ndomenye towe tũkoragwo na mahĩtia onani I'm equally to them. With the WRC Safari Rally 2025, rev Fisher and feel the roar.
nĩ ceceni ya Inooro TV. Angĩkorwo nyũmba iria ciothe cirigicĩirie kĩganda nĩ ngũre, ona kĩo nĩ gĩkũgũrwo. Kwĩ ũngĩrarithie maũndũ macio yendetio. Kavia, Kijari araria ma. We rĩu ũragire gweterera nĩkĩ? Njage nĩkĩ? Kotano na gĩcanjama kĩrĩa aratuthũrire mũthenya wa thigũkũ. We rĩu aratũrumire mũno. Ndingĩeterera. Onake rĩu nĩ igua ũrĩa mũndũ aiguaga aconorithio. Ũngĩretereirio thikũ igĩrĩ tu. Weka ũmũthĩ nĩkĩ? Horera, ceki ndĩrĩ na tarĩki. Na rĩu ndirũ ĩraingĩra na ũmũthĩ. No ningĩ ithuĩ tũtingiuga atĩ ndirũ ĩyo nĩ ingĩranĩte Kavia. Ĩkanjwo ndagĩka o yothe. Ngai ateithie maũndũ matigathũke. Anupama we rĩu gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maku mathiaga wega. Anupama, Kavia, we rĩu ndĩrona ndũrĩ ũtiganu na Rakide. We wĩkaga maũndũ na ũritũ mũingĩ nĩkĩ? Ndĩrakũria nĩkĩ gĩtũmaga wĩke ũguo? Nĩ njũĩ Rakide abatiĩ gwĩkwo. No rĩu we ndũngĩretereire ona thikũ igĩrĩ ithire. Mami, baba, ũmũthĩ twĩna Kavia nĩ tũgũthiĩ kuonana na Andoji, Kapadia, na ndĩrahoya mũno wendanĩrie ũkinyanĩre ũmũthĩ. Rĩu wona wĩra warĩkia kwendio nĩ tũkũgĩa na kahinda ga gũthamia indo. Ndagũthaitha ũrore maratathi macio wega ndũgeke mahĩtio mothe na ningĩ wambe ũthome. Mami ndũkamake, tũtina caina tũtambĩte kũrora ta Anupama. Nĩ hĩndĩ ciothe ithuĩ tũngĩona maũndũ magĩthiĩ wega, hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ mathũkanaga. Ngai wakwa, rita rĩrĩ ũtũteithie. Mwathani, we rĩu ndeithia maũndũ-inĩ maya, ndingĩhota kũũmĩrĩria thĩna ũngĩ. Ndeithia Ngai. Ũrĩa gwathiĩ noguo kuma gũthiĩ, na ũrĩa gũkũhanĩka noguo gũgũbangĩtwo, koguo we ndũkamake. Ngai we mwene nĩ ekwĩonania, koguo thiĩ na mbere na cukuru. Mwendwa, Ngai nĩwe wabangire maũndũ maya, na maya mothe makoragwo me mũbango wake, na ti ũndũ waku kana mahĩtia marĩa mothe we weka. Nĩ hega, wona ũrĩa maratũrora wega. Tondũ nĩ maratũbatara. Kwaria ma, ona ithuĩ nĩ tũramabatara. Nĩguo. Tathikĩrĩria vi, na ndũkanyite na njĩra njũru. Wona twarĩ haraki mbeca, ũtigĩrĩre atĩ baba wanyu. We rĩu ndananengera Anupama mbia iria cigũtigara. Ĩka ũrĩa ũkũhota. Wona twahinga ndirũ ĩno ũmũthĩ, ũtigĩrĩre nĩ ndahũra Rakide buhĩ, wona arĩkia gũcokia maratathi ma nyũmba. Kavia, nĩ mũthoni wa. Please vi, muoroto wakwa harĩ Rakide nĩ ũrĩa ũmwĩrire, na ĩtiguo, uma makĩria wa ikobi. Nĩguo. Mũno Mr. Kapadia, nĩ ndĩretĩkĩrire ndirũ yaku. Ndĩrauga twĩna mũthuri wakwa. Niĩ. Reke niĩ nyambe ndĩkie kwaria. Rĩrĩa niĩ ndĩrakuonire, ndĩrakũmenyire na ihenya Mr. Anjul. Hwaĩ-inĩ we wĩna mũbango ũrĩkũ? No tũthiĩ handũ tũkũngũĩre ndirũ ĩno. Mũthuri ũyũ wakwa ũrona haha nĩ mũhũri biacara mũnene na ndĩrenda tũkorwo tũkĩambia biacara. No tũthiĩ twarĩrĩrie. Nĩ etinie Anuj Kapadia, ndĩ manager wake. Nĩ sorry, nĩ ũndũ wa gweterera haha mũno. Aca, hatirĩ na thĩna. We nĩwe Hashim Shah? Aca, ndĩ mũrũwe Vanraj Shah, na kĩo nĩ mũtumia wakwa Kavia Vanraj. Nĩndakena. Ona niĩ. Mwathani, gĩkeno kĩa bamĩrĩ yakwa kĩ moko-inĩ maku. Ndakũhoya magitĩre. Tũkuonana rĩ na Mr. Kapadia? Kwaria maya nĩ athi mũcemanio wa bata. We, nĩ wĩkĩrire kĩrore? Haha, we no ũmĩrore wega. Tũrĩ o haha nĩ tũgweterera. Nĩ atĩa? Twakena tũgĩciria nĩ Mr. Kapadia. Ndũkagĩe na wagagu.
we ndũĩ kwendanĩria kĩndũ gĩkĩ ti ũndũ mũhũthũ kwĩhoka maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega no ningĩ ithuĩ no tũrenda kwaranĩria nake nĩguo tũhingũre mũkawa biacara-inĩ ciake reke tuone mũnene ũyũ kĩrĩa egũtwĩra tũkũmwĩra tũhe appointment ya kwaria nake na nĩgetha one twĩna bata wa gwĩka ndirũ we ndangĩte mahinda make agĩũka gũtuona niĩ rĩu ngwĩhoka Mr. Kapadia we nĩatigire acaina ceki ke nengerirwo nĩ Mr. Kapadia nĩ thengio mũno tareke haya nĩtwatobora vi nĩtwatobora wow o mathaa manini ũguo na twanengerwo ceki Ngai wako mwathani rĩu tũteithie tũrĩ ithuothe we tũmenyerere rũciũ rwitũ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega mũico wa maũru nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mawega nĩ njũĩ kwĩna gĩtũmi kĩega kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atũtũmĩre Anuj Kapadia rĩrĩ nĩ ũmũthĩ kwĩhoka tũtikũrutwo kĩganda-inĩ na ihenya na kũngĩthiĩ ũguo nĩ wega tũgĩe ihinda rĩa kũruta indo tũkwĩ indo imwe tũcinũkie tũthiĩ tũcige kũu thito atĩrĩrĩ mami niĩ nĩ thuthurĩtie ũhoro wa Anuj Kapadia ndĩreciragia nĩ mũhũri biacara mũnini rĩu ngũgũtarĩria atĩa nĩ ta andũ arĩa menda nene ahũri a biacara a kawaida no nĩ mũhũri biacara mũnene ahana ota Mr. Shah nguonia mbica tareke hanini Ngai wakwa ino wifi ya gũkũ yo rĩu ĩriganagĩrwo ta mama reke nyone okay akũre kũ download mbica no tũkamĩona mwaka ũkĩte Anuj mũkũrũ mũno ĩyo nĩ arĩkia ĩno nĩtwarĩkia maũndũ mothe nĩguo no mũinũke Nadine no ũcio we nĩ ũramũmenya mami Nandu agĩkĩte thikũ igĩrĩ hetũku nawe ndararĩria mũndũ kairĩtu hihi kwĩna thĩna we rĩu njĩra nĩkĩ kĩũru People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that?
avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi enabere tuhorere dhimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries, ũka gũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru rũtambũrĩtwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri. Ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology. The power to move. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Acia andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja megũka mbere, ndĩgwa nĩmagũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mwegari ũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Wĩna mũragani. Nĩ mũragire rĩa? Eciu Mandala. Jerry. Ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana.
wothe wenda makagio nĩ mbia cigana ĩkũruta. Tũreciragia ndiro nĩ ya mirioni 5 no ningĩ rĩu ndiretĩkia. Twambe tũkaranĩrie na baba. Sawa. Njĩra tu ũcio uma ũ? Mwendwa wakwa wa mbere ũrĩa twatũire twendaine kwa ihinda iraihu. Rohan ndamwendete mũno no rĩrĩa ndonire mũtino nake agĩũka kũmenya atĩ rĩu niĩ ndingĩhota kũgĩa mwana, akĩremwo nĩ kũngirĩrĩria na atekũnjĩra ũndũ o wothe, agĩthiĩ na akĩambia mũtũrĩre mwerũ. Ndahũragĩra thimũ ndanjũragĩrĩria, athire ũguo ndũgũ nyingĩ ithiraga thutha wa andũ kũhũhania na gũkararania, no ndũgũ-inĩ itũ gũtiaumĩrire ũndũ ta ũcio. Nawe andũmĩire ndũmĩrĩri, nowe rĩu andigire rĩrĩa ndamũbataraga na ndandangĩkĩire, na rĩu thikũ 3 akoretwo akĩhũrĩra. Nandu, maũndũ mothe nĩ mega. We ũrarĩ na namba yake? Ndirarĩ nayo. No ingĩhota atĩa kũriganĩrwo nĩyo? Thikũ 3 hĩtũku we akoretwo akĩhũrĩra thimũ, no niĩ ndioyaga, na kuma mũthenya ũcio we okaga gũkũ. Nĩ maheni matheri. Nandu niĩ nĩngwĩrire no ũnjĩre ũngĩkorwo wĩna thĩna o wothe. Angĩkorwo we nĩ aragũthĩnagia githĩ ndũngĩrotire na ũnjĩre. Nĩkĩ ũtananjĩra? Nĩndĩretigagĩra. Nĩkĩ ũretigagĩra Nandu? Samal, niĩ nĩndĩramenya wega na ndini ararĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũkuoya. Gĩtũmi? Ona niĩ ndĩ na gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrakara. Niĩ gũtirĩ ũndũ iteraga Nandu, ndĩ mũkenu kana ndĩ mũrakaru, nĩndĩmwĩraga. Nĩkĩ? Ndĩmuoyaga tarĩ witũ. No koronania ona rĩu ndanjĩtĩkĩtie. Nandu, nĩ thumbũkĩte meciria thikũ 2. Rĩu niĩ ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya, menya nĩkĩ kĩragũthumbũra. Na ndĩrarĩ na wagagu ngĩyũria kana gũkũhĩtĩria ngũhĩtĩirie. Kaĩ Nandu ndakarĩire. No nĩ ndarĩkia kũmenya mwendwa waku wa tene nĩ acoka. Nĩ sawa, macio nĩ mathĩna maku mwene. Koguo niĩ ndikũingĩrĩra na ndikwenda kũmenya. Ĩka ũrĩa we ũkwenda. Wĩamba ũmũthikĩrĩrie wega. Samal, Samal. Sorry tata, niĩ ndĩrendaga kuga no ndioĩ nĩkĩ itanauga. Samal nĩoĩ maũndũ mothe manjĩgiĩ, no niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire nemwo kũmwĩra. Nĩ sorry. Nĩ gũthiaga ũguo, no kwĩ maũndũ marĩ ruo, ũndũ ithuĩ tũtangĩhota nginya kũmarĩrĩria. No Samal, we rĩu ta wĩcirie Samal angĩigua ruo rũhana atĩa. No rĩu we ndũkaigue wĩna wagagu, tondũ niĩ nĩngwaranĩria na Samal. Nĩ waigua? Nĩngũtigĩrĩra nĩ ndamwarĩria na ndĩmũtarĩrie wega. No ningĩ rĩu o nawe no nginya ũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene. Ndũgetigĩre. We rĩu ũmũrore maitho thĩinĩ, no mũũrie acokete nĩkĩ, no mwĩre atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire nĩ gũgũtiganĩria ũtambĩte kũmũhe rũtha. Ona gũcoka ndangĩcoka kũrĩ we ũtamũhete rũtha. No ndũrabatara gwĩtigĩra mũndũ. Mwathani, ũninĩre mathĩna maya. Ndũkareke ciana ciakwa cione thĩna ũngĩ. Acio matũrĩte marĩa thĩni, nĩkĩ magĩte mwĩtĩo ũguo, kwaria ma niĩ ndiretĩkia mangĩkorwo marutĩte kũcamba wa kũnjitana wa kũnengera ceki ĩno. Amint, ndĩrenda kũrehe ceki bengi, na angĩkorwo ceki ĩno
ndegwetikirika we umenyithia rangeri na we utigirire ati one mathie kou na matiga mamaherithia akorwo nie ndigũtigĩrĩra ũmwe wao nĩ ohwo nĩngũmenya atĩ Lucky Dave ti mũru ona hanini newe message ya defika anu uhana atia haya niende na mushamanio wa bata na nikio ndiragũtũmĩra message ĩno ndĩna ũhoro mwega nĩngũkwĩra hwaĩ-inĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩ iririkano iria twarĩ nacio cukuru nĩ iracoka na to ũguo tu hena mũndũ wa bata ũgũka ũyũ ndoĩ kwaria nĩ ta mũgũrũki nĩ tũkwaria maũndũ maya mami na baba moka wĩgiĩ kĩ utanamba gutwara shekio fegi ndakuhoya uhurire mbica niguo nie nimigeita mbica nigetha ndimionage maundu mothe ni mega mami baba mubango ndunakinyanira Anuj Kapadi ndanoka no ningĩ we nĩegũtigĩte atwandĩkĩra marũa atĩ we ndeharĩirie kũgũra kĩganda kĩu ui ngai wakwa niĩ ndoire ihinda inene mũno ngĩcũrania kwendia kĩganda kĩu nĩkĩ rĩu kĩratũma rege kũgũra nĩkĩ gĩatũma acenjie meciria make ĩndĩ kwendaga kũgũra niĩ ndiũĩ niĩ ngwĩciragia twendie kĩganda kĩu nĩtũgũcokeria nyũmba itũ tũgwĩka atĩa ngĩcũrania kwendia kĩganda kĩu nĩtũgũkĩendia twenderie Anuj Kapadia kana mũndũ ũngĩ nĩtũgwetha mũgũri no rĩu gũtirĩ ũkũrĩha mirioni 5 tũgwetha onokorwo no nini no nginya ithuĩ tũrĩhe thirĩ ũraria ũhoro wa ma reke niĩ hũrĩre andũ arĩa makoragwo makĩendia mĩgũnda na manyũmba ndĩmere ithuĩ nĩ tũrendia Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu thayu wa ngoro ugima wa mwiri na guturania na andu wega litwa ni Dagitari George Waciuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru Great Oasis na Nyuki kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven irakuhe kanya ugie na ng'undu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo tuhurire namba ino 0790 300 300 Optiven twi haha ni undu waku. Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri twina marigitari na nurses mohĩgĩrĩire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere urigiti wa ngoro na nerves oho ni tuheanaga motungata ma gũcenjia higo na thogora mũbacĩrĩre motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya mũthiori centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra ni waheo urigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka hũra thimũ 0703 082 The Nairobi Hospital, healthcare with a difference.
Njitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha Girigiri Embu Matu na Makoyo Manaja Ewama Properties Limited Muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 276 hash. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na ohoto wa kuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Muraiko waku murekia thie Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigwe na ihu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 na ureira story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa kamundu karagia utatoka nie dukana hito kuone magegania ma Central Cinema marigo meze gifao nigoda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga netia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thini wa Inoro TV. Were une wakena ndu wa maitho maku moru kabadia ndanetikira Anupama ndari hindi ari akorwo na njiro we ni murathime Ngai arehire Anuji kuri ithue ni undu wa mahoya ma Anupama nigetha we riu uke tugaruruke hari ndiru ningi anogirio ni mitugo yake anogio ni ahora U-turn kira kabia ye dio horo we Anupama wina we yadi muingi muno thiini waku nigukwirite ndukeyonanie no we weyonire we mugi muno wikira kirore mwina Lucky Dave no waneana shekie washa oginya joe shekio neire Lucky nduri we akigeria mitware bengi no gukanjwo agerie kanjwo Lucky we riu ndegutuohera ni uyethaga njira ciake ciothe cia gutunyarira na riu ri ni umwete kanya kega muno ga gwika uguo Anupama eterera Anupama ndaguthaithathie woe shekio kuma kwi Lucky please we ni unyitaga Lucky na ihenya na ni ukuhota kumuiguithia please uria ramuiguithirie nginya rakune mbeca
anupa mathie kå må iguithie nginya kå ne ceki please. å ndå å yå nä ndä ugä na nä ngå cokera gå tuä ka ndaraca na gå tuä ka kamati ka må rango nä maå ndå merä ngå rani. angä korwo we nä å rahotire kwandä kä ra rakiceki na å ragia nginya å camba wa gå korwo å kä må ruma na kunanga nginya rä twa rä a må rango-inä na å rarä ikania na kå nja rä u wekä gä e na å camba wa kå mwä tia ceki ä yo tondå marä mahä tia makwa na ndamå thaithire må no tondå nä we å hä tä tie rä u onawe nä å kå menya å rä a å gwä ka. Oi Ngai, anupa ndarĩ na ũteithio. Nĩ njĩke atĩa? Rĩu niĩ ndete mirioni 5 na kĩra kĩno nginya kũndwara njera. Oi Ngai, Ngai wakwa. Ĩno itosheki ĩrĩa. utajira waruta kusheki ino. Baba, nĩ muonire mukiuma ofici-inĩ ya Nuji. Mwĩna kathi. Ndiramenya ndiri yanyu ndĩnetĩkĩrĩka. Na nĩkĩo mokire na cheki kuma ofici-inĩ ya Matu. Nĩ thengio mũno. Wehota atia gwĩtĩkĩra gũkũnengera cheki ĩno? Ta njĩra akũnengera cheki ĩno atĩa? Ndĩrenda kũmenya. We ta njĩra. Ndakiata na kũnengera cheki ĩno. Hena mawatho ambire gũkũhe. Nĩ akwĩrire no nginya ũtigĩrĩre nĩ wacoka kwanyu. Kijan mwendo. Baba, niĩ nĩ ndĩrathire kwĩ mami. Newe. Kijan, nĩkĩ kĩũru? Wewe sawa? Mami, nĩ ndate bagi yakwa. Ndamenya ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngwendaga kũrĩha mũndũ wa ngari. Ndĩra mũndũ ũcio wa ngari andehe gũkũ. No ndeithie na mbeca nini mami. Nĩkĩ rĩu yo taiguaga maũndũ? Ĩndũ atiga ngari yaku mũciĩ. Ũrahingĩra ngari garaji. Andũ hawa we ũhũthĩre. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma wende gũtũmĩra tukutuku gũthiĩ. Ndiũĩ nĩkĩ we ũtathikagĩrĩria. Kijal. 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 Niona ndiretekia. Rĩu we nĩ ceki wĩire. Akorwo nĩ ũraigua ũru mĩcokie, ndũgaikare nayo. Mami, tiguo ndĩrenda kuga. Niĩ nĩ njũĩ mami witũ, ndangĩanengera. Na nĩkĩo niĩ ndĩrekire ũguo. Thaa ici we nĩ angĩmenyete atĩ rĩu we nĩ woya ceki yake ũtamwĩrĩte nĩ ũrenda. Ĩĩ, we rĩu nĩ amenya. Na nĩkĩo niĩ ndamũtũmĩra message ndamwĩra nĩ sorry. Agũcokeirie atĩ? Baba, no ndũkorie. Ona ndũgatindie ũkĩũria. Andũmĩra voice note ya ndagĩka 10 na ĩranĩrĩria ũhoro wa Kavia. Ũguo nĩ kuuga nĩ mũrakaru mũno. We ndũkamake, nĩ kwaria na mami. Ũmenye we ndũneka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. No ningĩ thengio. Thengio mwendo. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũteithĩtie mũno mathĩna-inĩ maya. Thengio Kinjal. Thengio mũno. Nĩ ndacokia ngatho. Niĩ rĩu nyuma ndĩmĩre njera. Thikĩrĩria, ũbatiĩ gũthiĩ gũikara kwa ithaa rĩmwe tondũ nĩ ũgũteithĩka, ndũkaneke ũrimũ ta ũcio rĩngĩ. We rĩu njĩra ma no hakorwo hena ũndũ ũngĩ. Hena mĩkana ĩrĩa Rakia gwĩkĩrĩire. Hena ũndũ ũrahitha. Mami we, arenda tũmũrĩhe mbeca ici. Ha mweri ũmwe, ndarenda tũhĩtũku. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. When I have back pain,
I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Muriega, yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kabuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimu 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kimamo kiega tips ekothuthuria waku ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩguo gũtigĩrĩra mwendia nĩwe mwene ũmenye kana mũgũnda ũrĩ na ngucanio na ũtuĩrie kana harĩ na kĩgiria o gĩothe gĩa kuga mũgũnda ndũkendio. Munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka ithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta kombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Ciũria cia thũgũrĩ cia ciĩga mwena wa Eldoret kuongerereka thutha wa andũ makĩria ahutie kwĩyumĩria. President Ruto kwĩhĩta kũgitĩra arutwo kumana na kĩrĩa araiga nĩ gũthũkio meciria. Aiko mutongoria witu ndonekaga ri hatire bata wa kuona mutongoria witu abatie gũka na kanjua twĩre atĩrĩrĩ andũ marehera nginya haha tukorwo tukĩaria kĩndũ kĩmwe. Endia a mĩarĩro Gĩthũrai gũteta rĩendekithia rĩa kũmaingata kuma barabara-inĩ. Nĩkĩ kĩhiũhagia ngwatanĩro cia ũtongoria wa Kiambu? Imperial College of Medical and Health Sciences. Ithuĩ nĩthuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku nginyagia rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ thĩinĩ wa kothi ya ũrigitani, Applied Sciences, Health Records, Human Dietetics, Clinical Medicine and Surgery na ingĩ nyingĩ. Nĩtũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Cerera www.icmhs.co.ke kana hũre 0719 223 223. Intake ya mĩeno ĩrathiĩ na mbere. Welcome to Imperial College of Medical
and health sciences. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Ĩĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo, wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro. Easter eno nyumba ya baba bitu kigoko. Niĩ ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazarethi. Tugikurehera ng'ano cia gukuongerera mwihoko. Mwere wake nduri kaburi-ini. Uruga atia we? Ni athiete. Hamwe na mutukanio wa gikeno. Hena kindu kia o mundu wothe. Reke tukunegererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Ijumaa theru ni muthenya wa bata kuri akristiano othe. Ni tugakorwo tukiririkana kwambo kwa Jesu Kristo. Na nekio Jumaa ino kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 7 tugetikaniria hamwe na akristo tukiririkana igongona riu ria goro. Ni tukaina na ni tugakorwo twina Father Peter Ken atuthathaurire makiria cigie muthenya ucio. Nake Charles Gekunga ni agatutwara njira ya mutharaba. Tikuge tiga guku kwa Inoro TV. Mukinyarie kata cia kwa mwire demoganu. Ni sorry muno. Thina mwene watuithanio na urimu wakwa. No ngi ni weyumiria. Asha Kinja, we riu. We kondu uria mwega na wagiriire. Twina mweri umwe riu. Nditwo gwi kondu. Ndine makire na ndona njiki uria kwagiriire. Riu ni ndamenya niki mami arahoirie uteithio. Kwi mami ni tondu wa kumaka. Reke hurire andu aria mendagia buroti na migunda. Ndimere ni turendia kiganda. Anuj kapare atutiga thina-ini munene muno. Ona ndanoka. Wihoka ni mundu wa kirathi kia iguru. Kwaria mona ithwe. Riu ona tutiramakio niwe. Hello. Yule mwili tu watatu. Devika. Madam, ne Devika munene. Urorathimwo. Riu koronekana tadoka ihinda riuru. Nigucoka. Haya, no wega. Thie. Aca, ti uguo mwendwa. Ingira Thengio munene. Ohoro Kinjal. Mwega. Anu. Etitire. Mareu, we muthaka muno. Niki we? Nona nuthu thoyo uri uthakarite. Uririkane ni utumire message. Nigukwira twi bara-ini tugithie. Twihamba weharirie. Ni ndoka gukugira tuthie. Riu ni kurenda kundwara. Tukonane na mundu. Ucio. Ni murata wa tene. Kotangindariria na njira njega. Andu aria twathomaga nao ni turacemania. Ti andu othe maracemania, no ni aria meitura riri. Turenda tucemanie. Guku ithui no stress. Nake ni auti arenda guthi. No cio, uyabatie guthi kuona. Ni andu aria twathomaga nao college. Ithui turenda tucemanie. Twiririkanie maundu ma tene. Riu we, no uthie no mere ndingioneka. Ne tuthie. Tutigo ikara. Hindi ciothe we woka guku.
ukagokoya Anupama na ugathie nake kumuceria etiguo korwo niĩ ndoka gũkũ no nginya ndĩmũtware autire thĩna waku wĩha korwo nĩ tene no nyite no ti thaa ici kana atĩa Kavia nĩkĩ kĩrakũmakia thiĩ kanage gũtirĩ ũndũ niĩ ũramakia we no athiĩ agacere kũrĩa guothe arenda ũcio ti thĩna wakwa thengio Van Raj hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagĩra Anu tũgacere ndagũthaitha ũkaririkana tiga macio niĩ ndigũthiĩ mami nĩkĩ aca mami we no mũhaka ũthiĩ nĩma we nĩ ũkũigua wega wacemania na arata aku a tene nĩkĩ we ndũrona mathĩna marĩa twĩna mo na rĩu we ũrenda athiĩ agacere ĩĩ nĩguo arabu Anupama ndũgathiĩ no guka rĩ Rira niĩ nguonaga atĩrĩrĩ ngũtware auti ũkarĩa ice cream gũkũ mũciĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno rĩu we ũgũikara gũkũ gĩka atĩa ũrenda tũikare gũkũ mũciĩ twambie kũrĩra aca rĩu niĩ nawe tũgũthi kũrĩa guothe we ũkwenda tũramenya ona ithuĩ tũikara gũkũ mũciĩ hatirĩ ũndũ tũgũcenjia ona Anupama ikara mũciĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka tiguo we thiĩ wĩkenie ũkenerere mũno mami tũthiĩ ngũteithie kwĩharĩria nĩ college ndathomirio mwaka ũmwe tu kwaria mwana gũtirĩ ũndũ ingĩririkana Anu no nĩ marakũririkana na amwe marakũririkana wega ũkauga hatirĩ ũndũ wĩharĩrie tũthiĩ taigua we ndwagĩrĩire gũkena mũno ũtikagĩe ũndũ ũgũthũka maũndũ nĩ mega thiĩ rĩtĩ cembĩrĩria ai ria rĩu ndĩrarĩa njanjoro ndani ũranyuma mũrĩthi ĩni muthe he wĩra muthe ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ ĩno mbubagĩra niyo mwene ĩno nĩ koropa na wenjuo mũrĩmi wa mbembe ndũgetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki thangari na ria rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. munini kana munene no wake mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB tũhũrĩre thimũ 0711 087000 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages ũmenye makĩria. KCB, for people, for better. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Aro, ati nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra andũ ĩkĩ haraka. Mũtu akamagara mĩtũkĩ. Haya, koko hathia atia. Tiguo kĩũragia. Wanacenji ndũgweterera. Ai, wacha ni sasa wabeto katamugwe. Wega wa Raha Premium Kavagara, ndagĩka 5 tu, ngima ĩkahĩa. Ati mume kwao mũtarĩte. Ai, shoshikwa nimeiva haraka aje. Kwĩrĩte ya Kavagara kwĩ ũndũ yugaga. Raha Premium Maize Meal, gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu.
How is school? How is everything? Yo, School Flicks lovers! Just when you think you've seen everything School Flicks has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new School Flicks movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new School Flicks movies. Waigua guo mogithi wa kura ituoyaga tukonana tuithuothe ni special mogithi wa Inoro TV Easter Sunday kiumia giukite mweri 20 kuria Icon Gardens Kenyatta Road. Mogithi ukambiriria thaa 4 cia utuku mpaka chena kuingira mwago uyu no 500 peke yake. Ikama timu moro wa girokombo Mheshimiwa Agathewa Jerry, Dr. Eddie Gathenge, matuinene gwita ithole no nginya tukathie Kigosho na kione mwaki igitongoretio the King of Kigosho Ngaroya Junior. Ni Easter Sunday mweri 20 Icon Gardens special mogithi na ukamemerekio live thiini wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Semania nanie kehiki wa karede wa Deithi nani ngakorwo ngigutukaniria nyimbo mwaki njitagwo DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na MC Jonato Gikonyore maguterefe ginya gukie usikose. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. tuthie ona ithuĩ tugekenie. Maundu ma andu a college gucemania maumako. Uria riu wari munene witu ithuothe. Ithuĩ twĩ college. Amheba dad. Abangĩte tucemanie. Kunyitana rĩngĩ. Kavia. Nĩkĩ mũthuri gwa aratinda agĩcokera. Rĩu kayo nake arenda mũcemanio. Hi. Nĩ magegania. Fuire mutumia uyu muno. Samara wewe ya thimo. Turenda kunjarĩria. Asha. Ndigũkwarĩria. Na tutikuonana. Rĩu wehota atĩ kwaga kũnjĩra maũndũ marĩa maramũthumbũra. Nĩ angĩnjĩrire kana mũndũ ũcio nĩ kũmũthĩnia aramũthĩnia. Katanjĩtĩkagia. Nĩkĩo araga kũnjĩra mathĩna marĩa aragerera. No wega. Rohan. No twarie. Nĩkĩ Samaro ataroya thimũ? Rĩu nĩkĩ? Mami! Asha. Niĩ rĩu ũmenye ngwĩkĩra sari. Mami, please. Nĩkĩ wĩrathiĩ pate na arataku tũrathiĩ kũhoya. Nĩkĩ andũ matiĩkĩraga sari pate-inĩ? Nĩ mekĩraga, no ĩno ĩgũkũhanĩra wega mũno. No nĩwe wagagĩrĩrwo nĩ nguo ta icio. Ũmenye ingĩkĩra nguo ta ĩno niĩ no njigue ta ndĩrathumbũka mũno. Kendige. Aya, no niĩ nĩ ngũgũcagũrĩra. Na gwĩkĩra rĩa niĩ ngũcagũra. Hatikĩrĩ thĩna. Ndaigua atĩ kwĩna mũndũ ũrathiĩ gũcemania na arata ake atene. Rĩu Defika nĩ araningĩrĩria kwoguo niĩ. Mami, ũbatiĩ ũthiĩ. No, ndũke
niĩ ndĩ mami wanyu koguo niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo ngĩhumba ũru. Ũguo gũtingĩhotekeka mami, ona we ndarathikĩrĩria. Ithuĩ tũtikaigua mami, twĩkĩra nguo iria tũrenda. Karĩ kĩ? We, inyuĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrabanga? Ta mũrore. Sweetie. Nĩkĩ? No. Ĩno nĩ thaka. Mami, ũbatiĩ ũthiĩ, ndũkehumbe ũru. No ũmenye niĩ ndĩ mũkũrũ. Wĩ gũkũ, wĩ mami, no kũu, wathiĩ kuona arata aku. Enderera. Wathiĩ nako Kijana? Enderera, ndĩroka mami. Mĩige wega. Hihi karĩ kĩ kĩmũrakarĩtie ũguo nginya akaga kuoya thimũ? Ngwĩhoka Nadine nĩ ahotete kũmwĩra maũndũ mothe nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ mona kĩhonio na ihenya. Tantara! Ĩno niĩ ndingĩmĩkĩra. Nĩ ĩno. Thikĩrĩria, hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ũgũkorwo wĩ wa bata mũno. Nĩ ũgũkenerera. आज सब कुछ है कितना अलग, आज कुछ तो नई बात है नई धूप सुबह नई और नई मेरी शुरुआत है, नए सपने नई आशा मन ने सीखी, नई भाषा अब भी बेटी अब भी माँ। Rĩu inyuĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũranjĩka? Ti Palvin, nĩ Pooh, na ti mami, nĩ mam. Noguo cigũkorwo ci njega. No airĩtu a thikũ ici mũtikoragwo mwĩna mĩtugo ona hanini. No mami, reke ngwĩre, gũcemania na arata tene no gũgũteithie kũgĩa na ndũgũ njerũ. Ũgĩe na mũndũ ũgũthinga ithenya rĩa mũrata, na ndĩna ma we nĩ ũgũkenerera mami. Ngũria rĩ, cukuru ĩyo yanyu gũtiarĩ na airĩtu angĩ? Nĩ kwarĩ, nĩkĩ ũroria? Nĩkĩ gĩatũmire ũcagũre Anupa makoragwo mũrata waku? Madamu ũkoragwo bani. Kĩrathimo. Thengiũ, nĩ ndĩrenda irathimo. Ndĩrahoya inyuothe mũthikĩrĩrie. Athuri na atumia, tũramũrehera 1995 Miss Anupama. Ritwa ni Daktari George Waciuri na ndi haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens Naikuru, Great Oasis Nanyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiden. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number
digital. Weekend ino barabara ciothe cierekeire the Icon Gardens Kenyatta Road Juja kuria gugakorwo na mwago ni Sunday ya tariki 20 na tugakorwo na Mugithi Night mpaka che rwimbo gakundio bila kipimo ni ainita Gathe wa Njeri, Dr. Eddie Gathenge, Garoia Junior na Gege. Goko nyama choma na kanywaji ni tu, parking nayo ni nene na security ni tight. Kuingira mwago uyu no ciringi 500 tu. Ndukanacererwo. Cascade Institute of Hospitality aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ni yake mafurori na niyo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ni radhi enabe tuhorire thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohegereire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho ni tuheanaga motungata ma gucenjia higo na thogora mubashirire, motungata ma gikiro kia iguru ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya muthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra nĩ waheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, which is a brand trusted by employers locally and internationally. We train highly marketable courses in engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business, short courses and driving. We take pride in providing quality education, state-of-the-art facilities, comprehensive programs, top-notch faculty, career support and vibrant campus life. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Uge waku, uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. You are a very beautiful woman. Ndeciria tumwite stars sunshine. Acha nikalio nĩ iranjũra. Moonlight. Mwanya ndomenye towe tukoragwo na mahĩtia onani I'm equally to them. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ino ni shesheni ya Inoro TV.
Kathashia mwanya murweri wa Inoro TV negwetikira gucagura ceceni ya Inoro TV ire tongoretie na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ gunyitogeni thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria niĩ rĩtwa rĩakwa Geto wa Karura wa nyũtũ nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari kwa ndagĩka ĩno twambe twamũkĩre matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Ciũria cia thũgũrĩ cia ciĩga mwena wa Eldoret kuongerereka thutha wa andũ makĩria ahutie kwĩyumĩria. President Ruto kwĩhĩta kũgitĩra arutwo kumana na kĩrĩa araiga nĩ gũthũkio meciria. Mũrari ake! Mũrari ake! Mũheo block ke! Aiko mũtongoria witũ ndonekaga ri hatirĩ bata wa kuona mũtongoria witũ abatie gũka na kanjũ atwĩre atĩrĩrĩ andũ marehera nginya haha tũkorwo tũkĩaria kĩndũ kĩmwe. Endia a mĩarĩro Gĩthũrai gũteta rĩendekithia rĩa kũmaingata kuma barabara-inĩ. Nĩkĩ kĩhiũhagia ngwatĩro cia ũtongoria wa Kiambu? Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thikũ nini tu thutha wa riboti ĩgiĩ ũici wa ciĩga cia mwĩrĩ kũrekererio andũ aingĩ nĩ meyumĩrĩtie magĩtarĩria ruo rũrĩa no magereire moko-inĩ ma andũ aya marutaga andũ ciĩga na njĩra cia ngungo gũkĩrĩkana manyitanagĩra na maabithaa matiganĩte gũtabania mĩhang'o ĩyo andũ aya maugĩte ciĩranĩro iria merĩirwo itihingagio ona thengia ya gũtigwo na ruo thutha wa kũrutwo ciĩga ciao gũkũ bamĩrĩ cia andũ aya ikiorota maabithaa a ũgitĩri arĩa kũrerĩkana atĩ ona thutha wa gũkinyĩrio riboti ĩno makoretwo magĩka ũthuthuria mategũtacũkia ikinya o rĩothe. Alice Wangui wa Maina niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Gĩcagi-inĩ gĩa Segero nĩkuo tũreyonera ũma na ngero ya biacara ĩno ya wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ. Mĩciĩ ĩtatũ ĩtigĩtwo na kĩeha na ruo thutha wa ciana ciao kũgwa mũtego-inĩ wa agũri na endia a ciĩga cia mwĩrĩ. Anake atatũ nĩ amwe a arĩa marutirwo higo thutha wa kwĩrĩrwo mbeca. Mwanake ũyũ ũrĩa atekwendaga kũmenyeka nĩ aratarĩria ũrĩa aiguithirio nginya agĩcenjerio rĩtwa na akĩheo maratathi atanarutwo higo yake. Waliniunda mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiulizwa huko na daktari naoneshana. Wakaulizwa wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza. Tukaendelea. Tukafika mahali tukaenda Nairobi, tukatuma Nairobi. Tukaenda Nairobi. Lakini nilisahau hospitali ya Nairobi ilikuwa inaitwa aje. Sasa venye tulirudi huku, nikakaa wiki moja. Tukaenda hiyo hospitali hapo chini inaitwa St. Luke. Tukaenda St. Luke, sasa ilikuwa saa 6 usiku tukiingia. Wakaniadmit. Kesho yake saa 9 mchana ndio sasa hiyo process ikafanya. Ona thengia wa gwĩtĩkĩra gwĩkwo maũndũ macio mothe, kĩĩranĩro kĩrĩa erĩirwo gĩtigana kũhingio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo atigwo na merirwo. Iko biashara hivi na hivi na hivi. Mimi na nikakubali, kaniambia tutakupea 1.2. Lakini mwishowe kanipea 1400. Ici nĩ ng'ano iria ituthũrĩte ciũria kĩondorita gũkĩrĩkana atĩ maabitha a ũgitĩri nĩ makoretwo magĩtabania ũthuthuria wa riboti ici na fairo igakinyio wabici-inĩ ya mũcirithania mũnene, nayo mbunge nĩ yakoretwo yarĩrĩria macira maya mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku. Rĩu bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ biacara ĩno haramu nĩ morĩtie marĩhwo. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Ciũria nĩ ciumbũkĩte ciĩgiĩ waragania wa ũheani wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki kwĩrĩra ikundi cia hunjia gũkũ Nairobi thirikari nĩ kũmateithĩrĩria kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Kindiki atarĩirie kaingĩ ahunjia mekoraga makĩhoera mabataro ma andũ arĩa angĩ makĩenda mone mawĩra ĩndĩ matikoragwo magĩcaria. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa mũmbunge mũtumia kaunti ya Murang'a Betty Maina kũhithũria ũrĩa marĩ ta mbunge
bunge mamukire marua mawandikani wa rutani kuma thingiraini wa iregi maya mothe magitumura ciuria cigi mutaratara wa wandikani wa mawira guku bururi-ini na uria wagiriire kurumirira gicunji kia 232 gia katiba. We'll be able to support some of you who have children, who have people you want us to support, to find opportunities, to find access to opportunities, to serve their country in various capacities in our respective areas of public. And I say that because I know you spend so much time praying for other people, praying for their children to get jobs. But you spend very little time praying about yourselves and about your families. So we'll support you again, and I think this network is going to help us identify. We may not help everyone, but a representation from this body of Christ is enough goodwill to create hope for as many of us as possible. Na tukithina mbere ni ati President William Ruto ni okereire muteti Cleophas Marara king'ang'a-ini kumana na ithako riake ria ngerekano ria Echoes of All ria thukuru wa iretu wa Butere riria raratuthurire gicanjama kiumia githiru. Akiaria hindi ya igongona ria gutuga arutwo ahotani ya macindano ma bururi ma mathako ma ngerekano, President ehitete na kuga thirikari yake ni gutigirira ni agitira ciana matekuhuthirwo ni ateti maundu-ini mao ene. Wangui wa Mwangi no horo makiria. Thingiraini munini wa iregi na Ikuru nikuo President William Ruto anyitete ugeni ya hotani ya macindano ma arutwo a mathako ma ngerekano bururi-ini makigĩa na mweke wa kumutamburukiria iheo ciao. Kirongoreria gicanjama gia kiumia githiru kia ithako ria ngerekano ria thukuru wa iretu wa Butere ria Echoes of War, President ni akumithitie kiria reta uhuthiri wa ciana na njama cia ateti kwiguna. And I will not allow this nation to go down the drain for the people who are pursuing their own selfish and narrow interests. President athiete na mbere kuhita ati thirikari yake ni kugitira ciana na ndegwitikiria cingirio maundu-ini matagiriire. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no. Augite iheo cia ciana no nginya ikurio na njira iria ciagiriire uhoro uria wikireirwo mutaratara-ini mweru wa githomo wa CBC. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Our education system should support all our children pursue all the interests they have within the curriculum that we have, from academics, through sports, to arts, to music. Mwerekera mweru ni ati mathako ma ngerekano na nyimbo iria ihotanite ni igwikirwo rurenda-ini rwa motungata ma thirikari rwa eCitizen. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tugithina mbere ni ati ministry ya kigina ni kurekereria ciringi bilioni 7 iri kigina kia NGCDF. Kiraniro giki kihanitwo ni minister wa kigina John Mbadi ari mbere ya gikaro kinene kia bunge. Aheanite riboti ino thutha wa bunge gikaro-ini gia tariki 15 mweri uyu kuruta mukana wa kurugamia mihango ya bunge nginyagia rĩrĩa kigina kia NGCDF gikurekererio. Kigina kia NGCDF nikio abunge mahuthagira gutungatira muingi matura-ini na nokio mauhaga muingi nakio. Uguo riria giacererwo matikoragwo mari andu akenu. Thutha wa kuheana mukana wa kurugamia mihango bunge-ini ya bururi, minister wa kigina ni akinyitie mbere yao na kuhoreria ngoro ciao. I want to give a commitment that in the course of this April we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week, because next week we are paying salaries. We must start paying salaries. But I will make sure that we release another 7 billion to the board. Ruhonge rwa kigina rukoretwo na mubango wa kurekereria ciringi bilioni 7 o mweri
kuma mweri wa Dithemba mwaka muhituku, no mwaka uyu rukiaga kurekereria mbeca cia mweri wa mbere na wa gatatu. Minister wa kigina akiuga ni kumana na mihango ya githomo iri rafatara kuhurwa njeki hamwe na ngombo cia bururi. The month of January, the month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. That these are the months, first, you must pay capitation to schools. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took, bilateral loan we took from China to pay for SGR. Abuge tumia akaunti onao ni makoretwo magitetia kwaga kurekererio gwa kigina kia NGAF kiria mahuthagira uteithiriria ikundi itiganite matũra-ini ari hamwe na atumia na aria matehotete no mbeca icio ni irekereirio. For the national government affirmative action, the budget was initially 3.2 billion. That was reduced to 2.7 billion after the supplementary budget. We had already released 1.6 billion. Today, we released the balance of 1,104,499. So now we have zero balance for national government affirmative. Mbadi ougete umwe wa maundu maria matumite thirikari icererwo ni kurekereria mbeca cia NGCDF na NGAF ni gwikururia kwa mihango ya ungania wa magoti. We all know that we had to struggle after the Gen Z's agitation. This economy was shut for almost 2 months. That affected revenue collection. But worse still is that external finances, we have not been able to receive external finances until now. Fortunately now the doors are opening for external resources. Nio ati mweke cio kumenereria uria wari chairman wa kamiti ya budget Dede Nyoro ni kuga bururi waya gwikora hatikaine ugia gukorwo na mubango mwega wa kuramata ngombo ciaguo. I listened to one of us argue that this country is likely to be taken to Paris, that we are likely to default in debt payment. That is irresponsible statement. It is irresponsible, it can cause panic, and it should not come from someone who has chaired Budget and Appropriations Committee. Maya mothe mokite riri mwaka wa kigina watigaria mieri iri tu ukinya muthia. Mwaka muhituku wa kigina wathirire ciringi bilioni 13.5 cia NGCDF itarekereirio uguo ikurekererio hamwe na cia mwaka uyu wa kigina. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tugithi kuria mwena wa Gĩthũrai-inĩ ati onjoria thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa Fortify ni matetete ni kiria marauga ni mamukirite notithi ya kwehera kuria marutagira biashara ciao kuma kuri honge rwa barabara rwa Kenha gugituika ni mendagiria barabara-ini. Kuringana na onjoria aya maugite matirarega kwehera kuria mendagiria indi mararigwo wona mehera meguthiku kuona biashara ici hau niho monagira mutu wao wa o muthenya. Mwandiki witu wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ni gutuhaririria riboti ino. Onjoria ya Gĩthũrai gĩa Fortify mokite hamwe makiuga riu maraikara na githagathago thutha wao kuga ni matumirwo notithi kuma kuri ruhonge rwa barabara nirwo Kenha mehere na makaheo kahinda ka mweri umwe meyeherie kana Kenha yoe ikinya ria kumeheria. Riu hara hakinyite kurigana na notithi cio murareheirwo ri andu acio Kenha maraugire muiguithaniria ati ni mukwehera barabara matiko muingata no mwaga kwehera barabara ni mukuinga na gutire mundu gutigwo guku guothe koguo mungeiguithaniria inyue enyewe kwa enyewe mwehere thiini wa barabara aria mendagiria barabara macoke thiini gutige ko kwina thina koguo jukumu ni yanyu inyue traders gwa traders tiganani na wana siasa. Ona gukiria uguo onjoria ya marauga matikwehera haria mendagiria indo ciao kuona wona mathama matire na gwa guthie makiuga thoko iria yakirwo ya kiriu matingeiganira mari othe. Ithuĩ to nĩ tũrerwo arĩa maratharĩrio meherere twathie kũ na block tu nĩ twerĩirwo na tũtiramĩona nĩ kũkũngĩ tũgũthiĩ. Aya andũ a biacara nĩ kĩũria kĩu maroria. Mũroria kĩ?
Oho Njũrĩaya nĩ morotete atongoria ao makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona matire moka kwaranĩria na Njũrĩaya kuma notithio yatũmwo nĩguo methe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, na rĩu maroria gavana Kĩmani Wamatangi amateithĩrĩrie matigathamio thĩinĩ wa Old Jubilee. Na Old Jubilee he mũndũ ũtũrũgamĩrĩire na otoria New Jubilee ũrũgamĩirwo nĩ Njoro, no thĩinĩ wa Old Jubilee rĩ agĩkorwo mũtongoria witũ ndonekaga rĩ hatirĩ bata wa kuona mũtongoria witũ abatie gũka na kanjũ atwĩre atĩrĩrĩ andũ marehera nginya haha tukorwo tukĩaria kĩndũ kĩmwe o ũguo tũroguo ni nguga, koguo tũtirĩ na mũtongoria for now, tũcagũrane tukorwo tukĩmenya representative witũ no koguo tu. Njũrĩaya amwe na umwe wa thoko ĩno ya Gĩthũrai maugĩte nĩ maheirwo marũa ma notithi nĩ rũhonge rwa bara Kenha makĩrwo mathame harĩa mendagĩria indo ciao, gũkĩrĩkana marenderia indo ciao barabara-inĩ, no kũringana na Njũrĩaya marauga matirĩ na gwa gũthiĩ mona meherio harĩa mendagĩria indo ciao. Oho maugĩte atongoria arĩa mathurire mamarũgamĩrĩre nĩ makomete wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Gĩthũrai, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Riboti thaka mũno makĩria Mũthoni. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ arutĩire mũkana kũrĩ Akenya arĩa mena mĩario araiga ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki kũrĩ mbirarũ ya bũrũri, akiuga atĩ wĩra wake na wĩra wa mbirarũ nĩ kũgitĩra bũrũri na matibataire gũkuruhanio kĩũteti na ta ũrĩa Mwangi wa Cira aratarĩria. President augĩte nĩ eharĩrĩirie kũgitĩra mbirarũ na njĩra o ciothe. Thutha wa munene wa mbirarũ General Charles Kahariri kuga atĩ President William Ruto ndabataire kuma ũtongoria-inĩ ihinda rĩake gĩgatiba rĩtakinyĩte, rĩu mĩario ĩyo nĩ ĩtumũrĩte tũnua twa Kenya. Ica ikuhĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩ monekete gũkĩrĩra thirikari makiuga atĩ guoko gwa thirikari kwaya gũkorwo nĩ kwahũthĩkire gĩkuũ-inĩ kĩa ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla. Muthenya wa gatatũ President nĩ orotete arĩa mararia mĩario ya kũnyũrũria mbirarũ akiuga atĩ wĩra wa mbirarũ nĩ kũgitĩra bũrũri. I therefore want to urge all Kenyans, leaders, politicians, journalists alike, that our military men and women are the anchor for our stability. My administration and myself as Commander-in-Chief will defend by all means possible our military. President nĩ augĩte nĩ arutĩire gũtigĩrĩra mbirarũ na ngumo yayo ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga kwarĩrĩrio nĩ mabũrũri mangĩ gũkwakĩrĩra mbirarũ mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũng'ethanĩra na thũ. I am working with the commanders to make sure that we make every facility, equipment, and support available so that you can discharge your duties of securing our nation for the benefit of each. Kenya Defence Forces appreciates your continuous guidance and support, which has enabled us to remain on track in the modernization of the Kenya Defence Forces capabilities in all spheres of warfare. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgerera ihinda iritũ hakinya nĩ ũtongoria wa gĩturwa kĩa gavana, kuona atĩ o thutha wa ithurano no nginya kũgĩe na mũtitimũrano na ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu agĩtetio nĩ arĩa marĩ gĩturwa-inĩ kĩngĩ na gũthukio nĩ ma MCA mbunge-inĩ ĩyo. Ikua wa Boshi nĩ aratũcokia maitho na thutha na kũrora hihi gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ maya kũhanĩka nĩkĩ. Mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ aikari a Kiambu makĩrũrũngana kumana na gũkinyio kwa gavana wa kaunti ĩno Kĩmani Wamatangi mbere ya wabici cia kũhũrana na ungumania agĩthukĩrwo kũhũthĩra ũru kĩgĩna gĩa kaunti ĩno. Rĩrĩ itirita rĩa mbere ũrugarĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana Kiambu ũratumũra ũrugarĩ, amu gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu onake no ahagũrirwo agĩcukĩrwo ũtũmĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, na ũmũthĩ ũyũ thutha wa kũhagũrwo arĩ njera etereire matua ma cira wake.
wenge twari na mundu gwitwo Waititu riu twina wa Matangi nimeguturugameria wira na matigekire siasa maundu ma ungumania ni mathie kuria kungi na kuria kungi. Kiambu ina biashara nyingi muno na mbeca iria ciunganagio Kiambu ni mbeca nyingi muno o muthenya cia biashara ici nini. Mutino uria wikuo munene ni atiriri ni twiragwo mbeca ni ironganio no tutiragwo ni cigana na tutiragwo cithiaga na haha niho thina uroka. Kuringana na wakiri na muingi wa Kiambu, ndeto ino yumanaga na utonga munene uria umaga kaunti-ini ino uria utaramatagwo na njira iria yagiriire. Ithuĩ tũrũmagĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩho tondũ tũtirĩ na thirikari ĩngĩ itũ, no nĩ tũrauga angĩkorwo he horo ũrahũranwo naguo ungumania ũhũranwo naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no hatigakorwo nĩ ũteti ũkungĩtio thĩinĩ no ũhũranwo naguo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Kiambu kũrĩ na mĩgũnda ya goro iria itagĩrwo matani nginya ateti kuma thirikari-inĩ nene na ũrĩa waga kũmareka maharukie guoko gĩtharĩ-inĩ gĩkĩ onake ekoraga arĩ o haceke. Hena mĩgũnda mĩnene muno ĩkoragwo na interest. Nĩ ũririkanaga Waititu nĩ mahĩtanĩtie gũgĩũka ũhoro wĩgiĩ Del Monte na mĩgũnda ĩyo to andũ a Kiambu ni hari andu taru tha ici me national government maonanetie mena interest na mĩgũnda ĩyo. Ũngĩ nĩ turona ona kũrĩa kũngĩ na nĩ turona ũrĩa kũrathiĩ, koguo matia kũhũra Kiambu magĩtuonia tarĩ ungumania mararũa naguo. Atongoria aya makiendekithia mogarũrũku na kũhũrana na ungumania hatarĩ kũingĩria ũteti nĩguo kũgitĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kiambu. Ũguo no mũhaka hakinye handũ kũgĩe na system na niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorie ingiuga narĩ korwo mbeca ciothe cia bũrũri ciũnganagio nĩ KRA ikonganio ciothe nĩ KRA arabu kaunti ikagaĩrwo nĩguo gwakorwo na na control mechanism. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Jitigire twĩkĩrie na riboti ya Ikua no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathi kũraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Aro, ati nĩ gũka mũkĩte na mũtirarũgama. Rĩu nĩ marugĩra andũ ĩkĩ haraka. Mutu akabagara metoke. Haya, koko hathia atia? Tigwo kĩũragia. Wala seji ndo gweterera. Ai, oce nĩ tũtũra tũkata mũgwe. Wega wa Raha Premium kabagara ndagĩka 5 tu ngima ikahĩa. Ati mume kwao mũtarĩte. Ai, shoshikwa nimeiva haraka aje. Kwelete ya kabagara kwa ndo yugaga. Raha Premium Maize Meal gĩkeno kĩa mũciĩ. Tamu. Mũciari thomithia mwana waku kothi kũmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ tũragwĩtĩra April May 2025 intake. Twĩna diploma na certificate arĩ kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Igeranio citũ nĩ accredited, nĩ tũkũrũmbũĩtie harĩ marĩhi ma bithi na twĩna hostels njega. Cerera www.atc.ac.ke kana ũtũcerere taũni ya Karatina na ningĩ no ũhũre 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps.
Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu oya muragurire project ino ya Ibirikani phase 1 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura kashi na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ni kwihokeka ukai mugure. Umwe wanyu no akagunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Nenie moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikungwira gukuona kuriuka gwa Kristo wiharirie tugucanjamure na tukwarahure ngoro isteno nyumba ya baba bitu kigoko nie ndiramune uyu uri haha Jesu wa Nazarethi tugikurehera ngano cie gukuongerera mwihoko mwere wake nduri kaburi-ini uruga atia we ni athiete hamwe na mutukanio wa gikeno hena kindu kia o mundu wothe reke tukunegererie magegania ma Easter oro guku kwa Inoro TV. Ijumaa theru ni muthenya wa bata kuri a Kristiano the ni tugakorwo tukiririkana kwambo kwa Jesu Kristo na nikio Jumaa ino kwambiriria thaa 3 cia rucini nginya thaa 7 tugetikaniria hamwe na a Kristo tukiririkana igongona riu ria goro ni tukaina na ni tugakorwo twina Father Peter Ken atuthathaurire makiria cigie muthenya ucio nake Charles Gekunga ni agatutwara njira ya mutharaba tikuge tiga guku kwa Inoro TV ukinyarie kata cia mwire ndimuganu akure ku download bishano tukamia na mwaka ukite anuje mukuru muno hiyo niende na mutumia na ciana igiri and I love my wife so much na niende ngita mutumia wakwa Gatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitũ ni ati uhuthiri wa dawa cia kurevya matanya mari iguru kihiko-ini ndigano ni mamwe ma maundu maria magwetetwo gucungiriria kuongereka kwa bara iria itungagio ciana athuri na atumia gicigo-ini bunge kia Mukurweini. Ũũ nĩ kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia arĩa manyamarĩtio kĩmwĩrĩ kana gũtũngio bara cia kĩmĩciĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kiuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩandĩkithĩtie ciĩko 11 cia haro na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria. Mĩhang'o ya kũrũa na ngero ĩno ĩgĩtwarithagio na mbere mũtumia ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 56 nĩ oragĩtwo na njĩra ya ũnyamu nĩ andũ matoĩkaine taũni-inĩ ya Kajiado. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia kuongereka kwa bara iria iratũngio ciana atumia na athuri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbeũ njĩthĩ athuri na atumia ao nĩ mahinyĩrĩirio gwĩthema na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia, ciĩko iria iragwetwo gũkorwo igĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa ngero icio. Mũkũrũ-inĩ nĩ defilements icio nĩcio nyingĩ biũ. Defilements are very very many. No currently twina pockets cia sodomy
either they were there no itiraumagirio no riu andu twamaririe ni maraumira. Ritana riri riria riikeirio kigomana-ini kiria gikurehete hamwe aria marwagirira ihoto cia aria mahutitio ni haranio cia muthemba uyu. Anyiti itemi moritie mbeu njithi aria maraingira kihiko-ini kuingira matari na matanya mari iguru ma kimuturire na kiria no gitumi kingi kigwetetwo gukorwo gigicungiriria haranio ici. Mundu aragurana ni undu miaka yake ni kinyire ya kugurana ni undu no wonire muru anyuko ni aguranire ni undu no wonire mundu warikare ku ni ekire atia no undu ragurana ukimenyaga ate ni jukumu we igirira kwoguo makigeria kurana we from jukumu iria cie ciao makigeria kurira jukumu iria cie ciao. That is where we are encountering a lot of violence. Kuanzia January this year up to date tuko na almost 11 cases threatening to kill, defilement, attempted rape, indecent assault, and also murder. Cieko icio 11 na iria kamanda wa borithi mwena wa Mukuru-ini Beatrice Nyaga arauga ni ingirarigiriirio icungiriirie arwiriria ihoto cia aria mageragira ngero ici gucokanira rungu rwa mutatara urananio Jasiri itemi-ini ria guteithia aria manahutio ni haranio ici kwirugamia ringi kimuturire. Maya magithiaga na mbere borithi itura-ini ria Annex kaunti-ini ya Kajiado ni mambiriirie uthuthuria wa gutuithania kiria kiracungiriirie kuragwo kwa Agnes Nduku mutumia wa ukuru wa miaka 56 utuku wa gukio muthi thutha wa ukorwo uragitwo na njira ya kuhurwo kiongo na ihiga. Alikuwa amegongwa na mawe, amerepiwa, ametolewa nguo zake za ndani, amewekwa upande wa kushoto. Mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa mwongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Ginyanagia na riu gutire kuramenyeka ni amagikorwo matavanitie ngero iyo na ni iguru rigie ki. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati maabitha a borithi mwena wa Moro ni maikitie ngono andu eri aria maretuaga maabitha a kuma ruhonge rwa kuramata wagiriru wa indo KEBS kuria maragagagia ahuri a biashara tauni-ini ya Moro. Ayakwirwo acio aria ni mundurume na mutumia maraumagarĩtwo ni maabitha a borithi hindi iria maratafanagia birigiceni matuka-ini indi maracoka kumenyeka ni amaigirira na hau maraikio ngono. Riu ciuria cikiyumiria iguru ria gitumi kia maabitha a borithi kuhe ekwirwo ugitiri makiagagie muingi. Joel Kimani wa Njuguna wewe na riboti ino. Ahuri a biashara tauni-ini ya Moro kiroko kia umuthi marokire ceceni-ini ya borithi ya Moro thutha wa ndeto kumbuka andu aria marari matuka-ini mao tia kuma ruhonge-ini rwa kuramata wagiriru na ikiro cia indo na aria makoretwo makimagagia na kumetia mahaki ma makiri ma mbeca. Maugite ekwirwo acio makoretwo magitabania miungururio tauni-ini ya Moro magitua maabitha a thirikari na guikia ngono endia a matuka na gucoka kumetia kimanjeka kia mbeca niguo makorwo makimarekereria. Tutinandika obi gutire obi irandikirwo tenda ndoka ndekwo atia twarikia ukinya kuu ito cirakigwo hau ni ndirorio kiuria ndirorio hana atia ndakimuria undu nukoni ki undu koni mbia nigo marakenjerie ndakimana ni mbeca iria ingiona ri ni 5,000 ni mararegire manjera to igoti ni goro fine ya 50,000. Twareho borithi ni twokire tukihingirwo haha tukirwo tuige bodi ya 50,000 tukiuga tutire na riria twagire ni twaikirio thero nginya ta thaa 2 niguo mbeca cia guturuta cionekire tugikiruta kiria twarutire niguo twarekereirio na ni mbeca citari nginya na rithiti na citiandikirwo handu. Hwaini wa ira niguo maabitha a utwiria a DCI mwena wa Moro maraikirie ngono eri acio haria maratathi maria marahuthiraga marakorirwo ti ma thirikari indi ni ma kambuni ya mundu kiumbe mugaru na uria maretuite maabitha a kuramata wagiriru wa indo. Riu onjoria moritie arugamiriri a borithi mwena wa Moro makorwo makeigiririka kuona ni maraheanite maabitha a borithi a ceceni ya Moro niguo makorwo makiragira ekwirwo acio riria maratabanagia ukora ucio. Aruti a wira a borithi ino ya Moro please matie kunyitanira na andu aya mikora no ni ingicokeria DCI witu ngatho tondu ni aratuteithirie tondu ni ararikirie guchunguza arona andu acio ti harari na aratuita guku.
ekwirwo acio mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro, rĩrĩ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũrahotire gwĩthara arethanwo nake. Rĩu ahũria ya abiacara matigĩtwo na mwĩhoko, makihoka maabitha a ũtuĩria a DCI nĩmekũrĩkĩrĩria ũtuĩria wao na ihenya na makorwo magĩcokerio mbeca ciao iria maratunyirwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tegire thĩinĩ wa thũgũrĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmacakaĩte nĩ kĩrĩa maraiga nĩ ciĩko cia ũrathoni iria iratabanio mbere ya nduka ciao. Maraiga atumia na airĩtu arĩa marekũĩrwo nĩ akwĩyendia kĩmwĩrĩ makoretwo makĩrũgama mbere ya nduka ciao mehumbĩte nguo cia ũrathoni, ũndũ ũrĩa ũraingata agũri kuma nduka-inĩ ciao. Moses Ngige nĩathikĩrĩirie makaya ma ahũri biacara aya na akaharĩria riboti ĩno. Barabara-inĩ imwe cia Thika taũni ũtukũ na mũthenya ndũngĩthiĩ mũno ũtacemanĩtie na atumia na airĩtu arĩa marekũĩrwo wĩra wao nĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ mehumbĩte nguo cia ũrathoni na arĩa makoretwo makĩrũgama mbere ya nduka cia ahũri biacara. Ahũri biacara aya marateta makiuga nĩ gũthũkĩrio biacara ciao nĩ atumia aya. Wambe menye matirĩ na customer koragwo atĩ maigĩte handũ mokaga gũtega, magwĩtaga gũtega, okaga karũgama mbere ya nduka, ona mũndũrũme akĩhĩtũka akamwĩra kisi akamwĩra tũthiĩ ona, rĩu hihi hagĩũka mũbatari ũcio akiuga akoria nĩ cigana magagĩkerũra, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu wĩra ũcio ũrarutĩrwo mbere ya nduka ya mũndũ kana wĩra wa biacara ya mũndũ nĩ wona nĩ wĩra nĩ ũndũ wĩna ũrathoni, tondũ rĩrĩ korwo mũndũ nĩ eterere mũndũ ũcio handũ mamerekanĩire mathi macemanie na hau gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ahũri biacara aya maugĩte rĩmwe atumia na airĩtu aya makoretwo makĩhahithia arũme ehĩtũkĩri taũni-inĩ ĩno o makĩgeria kũmauha nĩgetha kwĩmathĩra na njĩra ya kwĩyendia. No acio morũra gũkũ taũni maremwo nĩ gũkũiya wega, waroka ndũngĩiyĩka, rĩu we wĩra waku nĩ kũndungwo gatawa ũkerigwo, werigwo ũgaborwo ATM yaku ĩkaiywo ugathi ugaborwo bengi. Na twamoria moigaga atĩrĩrĩ ona indo ciao marendia, twakĩmera atĩrĩrĩ ona makĩendagia indo ciao rĩ matige kwenderia mbere ya matu. Tirita rĩmwe airĩtu aya mananyitwo na gũkinyio igoti-inĩ, borithi makiuga gũtikoragwo na watho mũkinyanĩru wa kũmathitanga na mahĩtia ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Ahũri biacara aya makĩenda gũthugundwo watho wa kũramata biacara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Nĩ ingĩũria thirikari tu na gĩtĩo ĩtwehereire airĩtu aya gũkũ street-inĩ citũ, tondũ nĩ maratũthũkĩria nginya biacara citũ. Rĩu ta rĩrĩa ũgũkora ta rĩngĩ haha hena mũirĩtu ũmwe kana erĩ ona kana moke ona gĩkundi ta atano rĩ, ai nĩ ũkuona mbica ĩyo ndĩrarehe mbica njega, tondũ nĩwona ta rĩngĩ customer egũka we oka kũgũra kĩndũ haha thĩinĩ, nĩ mũrakĩona nĩ nyendagia nginya tũmĩbuto tũjaketi, ta rĩngĩ customer ekwendaga kũgũra ta jaketi, no ndaramenya mũgũri ũrĩa ũrendia no ndaramenya kana ona niĩ ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ wakĩona ndĩ wa gĩthomo, ũrakĩona hau ona ithuĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tugetigana na icio cia Thika tuthi kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ atĩ arĩmi macani kuma Kĩharũ na Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmorĩtie thirikari kũheka gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũyũ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩmi morĩtio gũkĩyumĩria kũheana mawoni mao hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ ya gũcirĩra marĩa mangĩenda magathĩkwo ndereti-inĩ ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu mbere ya icirĩro mbunge-inĩ ya bũrũri. Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo na mwĩhoko wa atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkagacĩra na mũrĩmi wothe agĩe na mbeca mũhuko. Thirikari yendekithĩtie mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ marĩa matanyĩtwo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi, ndereti ya mũtaratara wa gũkinyanĩria mogarũrũku mayokirie gũtwarwo kũrĩ arĩmi matũũra-inĩ nĩguo kũheana mawoni maguo mbere ya mo gũtengemanio mbunge-inĩ ya bũrũri gũcirĩrwo. Ndĩrerwo within 1 month tũkwambĩrĩria gũka public participation, nĩ tũkũmũhe
content wega na njira huthu iria i thiini wa bill iyo na ni tukwenda kuigwa input muno ya players aria makoragwo thiini wa horo ucio stakeholders muno directors ya macani matake big responsibility because they are the first hand people aria makoragwo magitwarithia horo wa macani na andu aria angi nao makoragwo mena ideas ciigie murimu wa macani mumeki kuheana your inputs gutikage kaundu ga gutigirira arimi itinga ria githambo kiharu na kanyenyaini ka ngema onao ni maheanite mamwe ma mendikithia mao tukoretwo tukigata shares na shares cio nicio mundu ahuragirwo maita na ithatu nigetha agakua loan ruria rukoretwo tuteithĩtie gwika maundu maingi thiini wa miturire-ini itu makiaria hindi ya gukunguhira miaka 10 ya sako ya arimi a macani yoikaine ta Murang'a Fair Trade maugite mari na mwihoko na mogaruruku maya. We are also serving members now not only of Kanyanyaine but of Githambo Tea Factory and Gatongoro Tea Factory. We have accumulated our asset base over the last 10 years to around 132 million. We have witnesses where farmers now are uprooting tea, but because of the anticipated reforms, I would urge them even to continue more planting, and for those who have neglected them, they go back to their farms and ensure that their farms are okay and they are productive. Kiria kioru muno ni arugamirirĩa sako gukorwo mena mabataro mao mangihorokana kure corruption in between there. Kwingia kindu ta corruption ya andu matingicoka ndingirugama tondu endaga kurugamirirwo wega na nyitirirwo wega ni aria mathuritwo. Kiribotera Inoro TV kuma kanyenyaini ka ngima kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Leo tusikire tuhugure kana tuingire thiini wa thoko ya Kagio Kiruguya na Kabati tukorwo tukimulika thogora wa mboga. Umuthi tukimulika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, thoko ya Kiruguya na thoko ya Kabati kaunti-ini ya Murang'a. Tukianjiriria terere kiro imwe thoko-ini ya Kiruguya urendio ciringi 40 naguo thoko-ini ya Kabati ukendio ciringi 50. Marigo ma kuruga kiro imwe thoko-ini ya Kagio marendio ciringi 45 naguo thoko-ini ya Kiruguya makendio ciringi 30, thoko-ini ya Kabati makendio ciringi 40. Marigo ma kuruga muthemba wa plantain kiro imwe thoko-ini ya Kagio marendio ciringi 80 naguo thoko-ini ya Kabati kaunti-ini ya Murang'a makendio ciringi 35. Managu kiro imwe thoko-ini ya Kiruguya ni ciringi 50 naguo Kabati ni ciringi 50. Irengere ya butternut kiro imwe thoko-ini ya Kagio rirendio ciringi 60, thoko-ini ya Kiruguya rikendio ciringi 60 naguo Kabati rikendio ciringi 100. Kabici kiro imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 30, thoko-ini ya Kiruguya cikendio ciringi 20 naguo Kabati cikendio ciringi 33. Hoho kiro imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 190, Kiruguya cikendio ciringi 100 naguo Kabati cikendio ciringi 50. Karati kiro imwe Kagio ni ciringi 40, Kiruguya cikendio ciringi 60 naguo thoko-ini ya Kabati cikendio ciringi 70. Firifiri ya kanogo kiro imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 120, Kabati ona kuo cikendio ciringi 120. Gojeti kiro imwe thoko-ini ya Kagio ni ciringi 120 naguo Kiruguya cikendio ciringi 100. Na macio nimo tukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini. Nie njitagwo Wero wa Mwangi. Thiini wa iharo cito muthi Eliud Owalo uria uracagurirwo ta munini wa patron wa Gor Mahia augite ena kioneki ni megwaka kiharo gia kirabu giki oro undu mwe na nyumba cia thaki niguo kwambatire gikiro kia mubira bururi-ini. Owalo uria woete ithenya ria governor wa tene wa Homa Bay Cyprian Awiti augite kirabu giki kiria kiri na ukuru wa miaka 57 na gikahotana ikombe 21 cia rigi nene ya Kenya gibati gukorwo kiri na kirathi kia irabu iria ingi thiini wa thi. My primary objective, first of all, primarily, is to ensure that within the shortest time possible, we facilitate the construction of a stadium for Gor Mahia Football Club. Together with a clubhouse and other attendant facilities, such as houses for the players and technical bench. It is a pity that clubs like Simba and Azam Football Club, which hitherto had been playing second fiddle to Gor Mahia, are today powerhouses in soccer in the region and even have better facilities than we do.
thutha wa Barcelona na PSG kuingira ikereka-inĩ rĩa semi-final mbĩtĩka-inĩ cia Champions League hwaĩ wa ira. Ũmũthĩ mbĩtĩka igĩrĩ cia gwetha tigiti ũyũ nĩ ciratukuranwo. Ateteri a gĩkombe gĩkĩ Real mena kĩbarũa magĩcemania na Arsenal thutha wa ngucanio ya mbere ya quarter finals kũgũthwo na bao 3 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Emirates kiumia kĩhĩtũku. Ngatho muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa mohoro. Tũracoka na gĩcunjĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa arthritis. Angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ, ĩtĩkĩra kũndũmĩra kĩũria gĩaku gwĩtũkĩra kũrĩa kwa Inoro TV page ona kana arĩa megũkorwo me YouTube nĩ ngũkorwo ngĩthoma ciũria cianyu ciothe amu twĩna ndagĩtarĩ Chris Wambui. Twambe twĩkire nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ng'ondu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuhi ne njoe ne unyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com.
tabarĩra ya wathire kũ ngiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai ni akamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ ndĩmũcaragia naginya meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari meragata nake coka tu mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ Nĩgatho mũno makĩria mwĩrori wa Inooro TV thĩinĩ wa ũmũthĩ tũroraga ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩno kwagĩa heho nĩ tuya andũ aingĩ nĩ makoragwo makiuga nĩ maraigua marĩ na mĩrimũ ya arthritis na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda gũtaũkwo wega mũrimũ ũyũ wa arthritis nĩ kuga atĩa. Tuna ndagĩtarĩ Chris Wambui gũkũ studio-inĩ citũ, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thengio mũno nĩ kweka mweke gaka. Asante ndagĩtarĩ, na njĩra ĩrĩa mwĩroreri ekũhota gũtaũkwo rĩrĩa mũndũ erwo wĩna arthritis akoragwo akĩrwo wĩna mũrimũ ũhana atĩa kana mũrimũ ũrĩkũ? Thengio mũno. Mostly arthritis nĩ mũrimũ twĩtaga wa kũrũruha marũngo, na mostly rĩrĩa twakorwo tũkĩnyita kana tũkĩaria ũhoro wa arthritis, andũ aingĩ rĩrĩa meciria ũhoro wa arthritis meciragia ũhoro wa mahĩndĩ na joint peke yake. No arthritis nĩ more advanced tondũ tugaga arthritis nĩ koragwo affect the spine disc kana mũnyiginyugu wa mũgongo, nĩ koragwo affect the muscles na nĩ koragwo advanced to the organs. Tarĩu mũndũ no agĩa na thĩna wa rheumatoid arthritis na ĩgĩe higo, ĩgĩe ini, ĩgĩe mahũri kana ona ritho kana ona ngothi. So ũguo nĩ gũkoragwo na extra part ya mathĩna ma arthritis despite gũkorwo nĩ mũrimũ ũĩkaine mũno ũgĩkorwo ũkĩaffect ũhoro wa joint. Tũngĩtua kuga mĩthemba ya mũrimũ wa arthritis rĩ, tũngiuga nĩ ĩrĩkũ? Mĩthemba na nĩ ĩrĩkũ yũĩkaine mũno kana ĩrwaragwo nĩ andũ aingĩ? Thengio mũno. Mĩthemba ya arthritis nĩ more than 100. Ugo ni makiria ni mithemba tũngĩambia gũtara cio no gũthira. No the prone kana ĩrĩa yũĩkaine na mostly the two main ni the rheumatoid arthritis na osteoarthritis na thaa ici kwĩna ĩrĩa twĩtaga the juvenile kana ĩrĩa ĩragĩa ciana, na thaa ici the gout arthritis nĩ yambĩte kwambatĩra na rate nene mũno. Ũguo nayo ĩgũkorwo among the challenges na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ mostly no ĩhatĩkaine ya gũkorwo akĩgĩa thĩna wa arthritis na nĩ cause kana itũmi iria cingĩkĩgĩa mũndũ agĩe thĩna wa arthritis. Tuonaga rĩrĩa kwagĩa heho rĩ nĩguo andũ aingĩ arĩa me mũrimũ ũyũ wa arthritis mauga nĩ ndĩraturwo, nĩ ndĩraigua ruo, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Thengio mũno. Surprisingly mũrimũ wa arthritis ndũaffectagwo nĩ heho. No symptoms iria citũmaga mũndũ agĩe mathĩna ma arthritis kana mehĩrĩrie nĩ thĩna tofauti na arthritis, but mostly nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ affect the joint nĩho handũ aingĩ makona concern. The most cause ya andũ arĩa mena thĩna wa arthritis gũkorwo mena ruo kana mehĩrĩirio nĩ thĩna wa ruo thĩinĩ wa joint ciao mostly ĩtagwo uric acid. Na uric acid rĩ tugaga nĩ harĩa system yaku the excretion organ icio nĩ higo, ngothi yaku na ini rĩaku rĩraremwo nĩ kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ waku. Na nĩ thaa ici andũ nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno mostly young generation na arĩa me urban ka arĩa maraikara mataũni-inĩ tondũ nĩ marakorwo makĩrĩa kĩndũ gĩtagwo the processed food, indo iria mostly cikoragwo na chemical twĩtaga the purine ĩrĩa conversion yake ĩtuĩkaga the uric acid. Rĩrĩa uric acid yagĩa mwĩrĩ-inĩ waku na rĩrĩa yako ĩ nyingĩ mũno rĩ mostly yambagia gũkorwo ĩkĩremwo nĩ gũkorwo excreted kana ĩkĩremwo nĩ kũrutwo higo-inĩ ciaku. Ũguo ĩkoragwo nĩ ũndũ wa gravity kana ũritũ wayo rĩ, density ũritũ wayo rĩ, tondũ nĩ crystal form rĩrĩa kwagĩa heho. Ũguo ĩgakorwo nĩ ĩra deposit to the farthest end, na rĩrĩa tugaga the farthest end rĩ he moko-inĩ rĩ tugaga nĩ ũhoro wa magũrũ na moko, na nĩkĩo ũkoraga mostly andũ arĩa mena uric acid magĩaga mũrimũ twĩtaga gout. Kana nĩ mũrimũ ũkoretwo wĩ worsening, ũkaigua mũndũ nĩ agĩa gout, ũguo nĩ araroruha kĩara gĩake gĩa
ya kuguru kiria kinene ni araigwa riu ni araigwa guthecwo the needle pain uhoro wa makinya ni araigwa maguru make makituika stiff kana kwigatha na ni araigwa rimwe mugongo wake ugitura na akagia thina wa headache na kunogerera na rimwe riria uric acid riria mundu ena thina wa uric acid na danywete mai ma kuigana ri mustiri ni akuigwa nginya mathugumo makihiuha no riu ri niguo to connect uhoro wa arthritis na uric acid ri riria heho yagia ri wina thina wa inflammation ka riria joint yaku iroruhite ri riria kwagia heho ri Kristo iria cia uric acid solidify kasiga tuika tari tucumbi uguo tukagia na kindu gitagwo increasing of the friction uguo ni kuga atiriri tadu tungirora horo wa osteoarthritis ri affect kindu gitagwo the cartilage kana kinyama kiria kiumugite kiria tuga ni gitairi kiria ungithi haria bucere-ini uga ni ndukahetairi so uguo yo ri no ikogwo in between joint ni ya mundu riria uric acid yakoro solidified ri yabagia kurehe roughness kana kuhangarata uguo kaigwe hindi riu niria kate niriregatha muno kana nirirararaka kana niriratura hindi ria kwage ho tondu uric acid ni ambia gutuika solid uguo nirakurutithia cartilage area uratuma nyende kumenya dalili cia arthritis ni iriku mundu wi hau uraturorera ri angimenya ati heka murimu kana njera tugithi general tondu riu tugithi specific ni kuga atiriri rheumatoid arthritis mostly tugaga rheumatoid arthritis ri ikoragwo ana autoimmune uguo ni kuga ni mwiri waku guo wenyewe urahurana na andu aria makoragwo mehetikaine ya gukorwo na thina wa autoimmune ni mundu wothe ukoretwo na history ya gukorwo ena murimu arahurana naguo. For instance, ugikorwo wi hatikaine ya gukorwo ni ukoretwo na infection either ni cia H pylori ni cia UTI ni cia gonorrhea infection yo ciothe na mwiri waku ni urakorwo giproduce white blood cells ya kunyingi muno kugeria kuhurana na murimu uria uguo no ukorwo wi hatikaine nene muno. Secondary, atumia no ndo gukorwo magikorwo na kahinda kao ka mweri the bleeding mostly mako magi create white blood cells kana thakame githondekwo uguo nao ni mako me hatikaine nene muno gukorwo makigea thina wa rheumatoid arthritis na still andu aria makoragwo me blood group B uguo ni wega ugakorwo gitaukwo gikorwo blood group B ni undu agukorwo ni mathondekaga white blood cells nyingi muno uguo immunity yao ni ko iguru muno no magie kindu gitago autoimmune uguo tugaga ati murimu wa rheumatoid arthritis ri is more of the people that are more healthier ni marageria kuhurana na mirimu uguo riria ungikorwo we prone to illness ni wega ugakorwo ugisake the correct medication tondu ungiaga koguo no ukorwo ukigia hatikaine ya murimu wa rheumatoid arthritis uria mostly urehaga symptoms kana dalili ta stiffness kuigwa joint ciaku cikigatha na rheumatoid arthritis ri affectaga the synovial membrane ni ngirithi iria tumaga joint ciaku cikosi flexible na cigako kika maundu riria synovial membrane affect ri cartilage kana ihindi riria ri riambagia gukorwo ri rough uguo no ugie kindu gitagwo deformities uguo ihindi riria no riteguke uguo nikio koraga andu aringi mena early stages ya rheumatoid arthritis ni ciaga kumenyeka no agakoragwo ni arambia gugia stiffness kana kuigwa moko make ni maraganda ni araigwa moko make mastira ni maragathika muno ndwara ciake ni ciambia kuimbirira guku uguo thungwa-ini na moko na maguru make mostly ciara cia maguru ri nacio ni araigwa cikigatha muno no a disadvantage ya rheumatoid arthritis at early stage kana riria irambia mostly ni undu wa gukorwo the cartilage delicate the synovial membrane delicate ri uguo ihindi tissue cells ya ihindi ndionekaga thakame-ini uguo ni gukora mundu ambia kuga ati ni araturwo ni joint ni araigwa joint ciake cigikeka no thi thibitari agakorwo ndareka ati result cia RF rheumatoid factor cia thimo cironeka negative nuguo ni tugaga ati is better to treat rheumatoid arthritis ya kuringana na symptoms uria cioka at early stage niki tondu ungikora andu aingi aria mena struggle kana andu aria marang'ang'ana thaici na arthritis ya marakinya hindi riria yambia guthimika nekonekana result a positive uguo gakora atiriri o hindi oni rio agite deformities ni agite bojo ndangihota guscoot ona thikioro no akorirwo yani ndangihota guthikioro kirima tondu ndangihota guscoot synovial membrane riria kimira kiria kiauma ri joint ni ko stiff muno uguo ni gathaga na gukoragwo na thina wa muscle pull
symptoms cia mbere cia arthritis nĩ kwĩgatha magũrũ na muscle pull, na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga atĩ niĩ mostly nĩngĩaga muscle pull kana nĩngĩaga thĩna ũyũ wa kwĩgatha hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho mũno. Na hau nĩho ngwendaga twambe tũrore ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa muscle pull rĩrĩa kwagĩa heho na ũhoro ũcio ũgathira. Yes. Kana hihi rĩrĩa warũgama kana waikara thĩ mũno rĩ ũkaigua nĩ waganda na ũkaigua tũciringi, nĩ kuga wĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo na mũrimũ wa arthritis kana hihi no dalili cikionekanaga cia kawaida. Exactly. Nikio ndakwĩra atĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo na dalili ici rĩ mostly mangĩthiĩ thibitarĩ meko x-ray ndĩngĩoneka, mathimwo RF ndĩkuoneka, no me ũgwati-inĩ wa early stages. Na nikio tugaga atĩ challenges nyingĩ iria cia mathĩna ma arthritis cimenyekaga rĩrĩa mũndũ agĩa deformities kana rĩrĩa agĩa wathe. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũrakora ciara ciake cia moko nĩrĩo cigũgũnyarĩte straight, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agagĩa mathĩna. Ta rĩu ngĩrora andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩkwo therapies ya mũgongo nĩ ũndũ wa thĩna twetaga hiated disc kana disc yake nĩ yumĩte. Ũkoraga mũndũ ũcio akĩkwĩra atĩrĩ niĩ hũrĩtwo mbica maita maingĩ no ndironeka thĩna, no mũgongo wakwa ũturaga na nĩ wĩgathaga mũno mostly rĩrĩa itararuta wĩra kana rĩrĩa njikarĩte thĩ ngĩchange the position, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njiguaga mwĩrĩ ũcio wĩkĩ ũgĩtura mũno, no rĩrĩa ndambia gũkorwo na activities ngaigua mũgongo ũcio kana joint icio nĩ ciatiga gũtura no athi thibitarĩ athimwo ndagũkorwo na thĩna. Nyina Njoki kuma kũrĩa mwena wa Subukia roria atĩrĩrĩ, arthritis no ĩtũme mũndũ onje na arthritis no ĩhonwo? One, arthritis no ĩtũme mũndũ onje. Mostly tugaga osteoarthritis nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ autoimmune. Ũguo nĩ kuga atĩa rĩrĩa mũndũ ena thĩna wa arthritis ũngĩ boost immunity yake thĩna wake nĩ kwĩhĩrĩria wĩhagĩrĩria. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ rĩrĩa akorwo akĩheo ndawa cia boost immunity yake rĩ mwĩrĩ wake ũgakorwo nĩ ũrĩo araigua ruo makĩria kana nĩrĩo thĩna ũreherera. Mũndũ angĩonja nĩkĩ rĩrĩa wakorwo ũkĩhũthĩra pain killers kana rĩrĩa wakorwo ũkĩnyua ndawa cia kũnina ruo no ndũranyua ndawa cia anti-inflammation cia gũtũma ũtige kũroruha. Ũguo ũgakoraga atĩ ruo rwaku nĩ rũranyiha no thĩna ũrĩa wa arthritis no ũrathiĩ na mbere, ũguo ũkagĩa deformities. Na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ makĩgĩa atĩ mũndũ ararĩ mwega. Na one disadvantage ya thĩna wa osteoarthritis ĩngĩnyita mũgongo nĩ ĩtũmaga fusing of the disc iria cikahana ta cia komanĩra, ũguo mũndũ ũcio agakoragwo nginya nĩ arabend. Na nĩkĩo tugire mostly andũ arĩa me ũgwati-inĩ nĩ blood group B na atumia, na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ makoragwo makĩbend hĩndĩ ĩrĩa makona mathĩna ma arthritis. Rĩrĩa mũndũ agĩa thĩna wa arthritis rĩ nĩ akoragwo na dalili ĩngĩ mostly ĩno nĩ dalili na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩassume na tofauti ya ũhoro wa mathĩna ma nerves. Rĩrĩa mũndũ agĩa thĩna wa rheumatoid arthritis na nĩ ahutia backbone kana mũgongo wake the spine rĩ fusing of the disc kana disc iria the synovial membrane ĩngĩrĩka rĩ no ĩtũme friction ya cartilage ĩrĩke. Ĩngĩrĩka rĩ disc iria nĩ gũkomanĩra cikomanagĩra, disc iria cingĩkomanĩra muscles ciake nĩ cikuhanagĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩ nerves ciake cigakorwo cihihinya na hau nĩho mũndũ developaga thĩna twĩtaga sciatic nerves. Ũkaigua mũndũ nĩ arauga nĩ araganda kuma mwena ũmwe wa kĩero gũthiĩ nginya thĩ na agacoka kana no agande the both no agacoka akauga atĩ ingĩthugwo mũgongo rĩ kana njĩkwo massage mũgongo rĩ nĩ njua thĩna ũcio tereka atĩ torathira. No nginya kũmera solution nĩ to therapy peke yake. No nginya ũmenye atĩ disc ici cifusĩte rĩ cingĩkwo atĩa nĩguo nĩguo mũndũ ateithĩke. Secondly nĩ worio ũhoro wa tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wĩna arthritis no ahone? Yes. One solution area advantage ĩrĩa twĩnayo the challenge ĩrĩa ĩrarĩ ho na before nĩ gũkorwo ũkĩhota gũcokia the synovial membrane. No tha ici twĩna formula ya gũcokia the synovial membrane. Ũguo no hakikisha andũ arĩa othe nginya arĩa mambĩtie kũ develop the deformities kana mathĩna ma joint gũkorwo ũkĩimba joint, gũkorwo ũgĩturwo nĩ joint, gũkorwo joint ciaku citirĩ flexible kana nĩ cirakeka kana nĩ ciraimba kana no ambĩtie kũgĩa deformities as far as ihĩndĩ rĩu rĩtirĩkĩte no ũhone. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakorwo ngĩrwo nĩ Elijah mathaa maitũ nĩ makora magĩthira na koguo ndagĩkena gũkorwo ngĩkũnengereria tũkorwo tũkiuga ũhoro kũrĩ mwĩroreri. Thengiũ mwĩrori
wakwa na umenyerere musimu wa heho ati riria we wagia gukorwo pain kana ugikorwo ina ruo no ukorwo wina more than one type of arthritis uguo ni wega ugakorwo githii thibitari ugathimwo na riria wakorwo wina pain makiria na wathimwo arthritis ndironeka ni wega ugakorwo ki understand ati early stages ihindi ritarikite no age gukorwo kioneka na ungigikorwo no wina concern tukirekereria no agitucerere website ine itu niguo agithomia uhoro wa more about arthritis www.drchris.co.ke kana no agituhurire thimu 0721 500 900 nä ngatho må no makä ndagätarä kå na ciå nyingä må no makä na he må ndå wa njå ria arthritis rä wage arthritis Father Francis aroria arthritis no itume må ndå anyitwo nä må rimå må themba å ngä ä kana ca yes good hau nä ho tå gå tå gä kä ra gaturumo mohoro maitå ma thaa ithatå nä ngatho nä ndå agä tä kä ra kå nyitania na ithuä nä ngatho må no må no makä nä ndå wa gwä tä kä ra gå twandä kä ra niä njätagwo wakarå wanyå tå nake må teithä rä ria na njä ra ya ciäko nä Liz Wangari ä na mbä na kwä rorera Inoro TV.